Ngaikoragwo na matinga 10 macani maria merugurwa kambuni ya KTD na itinga rimwe ria mundu kiumbe no riu arimi marateta ati. These are some of the solutions that if they are pursued and solved, they will ease the differences between the communities in Tana. Constituency boundaries, Zico, but the sub-county boundaries are part of the challenge, the issues. The ward boundaries are part of the issues. Location boundaries are part of the issues. Of course, when we are talking about all those boundary issues, we are talking about land issues. So, by and large, then we will be talking about land issues. Ni muthio mohoro ma thaa ithano mohoro mange ni ikigera thaa thita tidia thayo njiragwo Njogu wa shira Njogu wa shira koro aragio uguo nginya mucii ungiregerwo irio thutha wa ithaa rimwe wa jiko wa bua ni wageithika ni nguhoyaga my dear undehere itumbĩ rĩa gũtherũkia na mboco wacha kayana atia tikuru Ngai nĩ akũmenyereire no andorete wega ona ni ndikĩrĩ mwega mũno na ngakuona ndaigua wamba gũkomenti ũhoro wa kairĩtu kau ndatangatha oi uhoro ucio ndakuigua naguo na ni uhoro wa kieha muno ni ndakuiguite ugitarĩria uhoro wa kũra gwa kairĩtu kau tutirona mũthuri ũyũ ha kamera-inĩ no menya nĩ arĩ maklashi na nĩ ũrĩ maklashi ai kwanza thutha wajia kũina rĩ andũ marĩ gũkũra industry esiria wenda kumĩra ũkaingĩra industry ũgakũrũka ndatangathire kairĩtu kau gaka wagwetaga gakũrĩa mathioya oh but it's very sad shoshoe akagira cukuru kũrĩa kamacaria makĩarahuka athi gũcuthia gĩkora kairĩtu kau gatikĩrĩ kuo gaikara na shoe Jacqueline wa Ngui na rĩu ngakĩhe ithe pori thikara gũkũ Nairobi na ni very sad. First is very sad and pole sana. No aciari ona ithuĩ ndĩreciria he kaũndũ tũkwenda nĩ tũkwenda twĩtane kamũcemanio handũ because parenting na ciana gũkorwo citira digest o mwana handũ atuĩke mũrata waku atuĩkire thũ yaku atuĩkire athi kuga kaũndũ ũkamũringa kanua athi gukwira ku express you know who else do you express yourself to na thikũ ici ciana cia thikũ ici tire ya mucene uria twari ya mucene kana uria ona guku tungiria mucene most of these kids urona they are introverts yes they are introverts matisheaga muno maundu mao kimwana kiria giaku tondu kionete gigiciarwo gikarua riu uria gikigima riu kiu no expect ati githi gikiheanaga uhoro ati na guku bara ati kire ati mwaura kierekeire kurua ateka kiu no irue ni mwaka muku ateka uyu ni kuratiririo ati githi gikerega thaia Dennis Kanogi he can only be your friend yes kogo ndĩreciria hau ni hakwenda harorwo aciari muno na waigua kiuga aciari ni marakiregeza muno no tugakiuga ni pole secondly no twende kuigua atiriri yes maumirira kana ruling eratwikire ni rucio ruling igi ciro uyu wikuo na ruling ciro ria wikuo ndagika ino uria ukakorwo ukiheanwo maumirira muthenya wa rucio ri ni wigie kana ni ihoya rikitio ni thirikari kugerera munene wa watho irenda igoti rieheria watho yarutite rwitagwo conservatory order wa kugiria kwitithio wa professor Kithure Kindiki riu rucio thaa 8:30 turagetera maumirira na no makorwo mari meri kana muthembo one of the 2 or 3 yes no mauge matikumieheria na mataririe gitumi gia kwaga kumieheria ri ni tondu uhoro ucio wahota kuguraria na njira nene macira maria mahanditwo ni Rigi G magutetia kwagurwo gwake ucio ni possibility imwe no mauge matikweheria ondeo possibility 2 no mauge ni mamieheria na mataririe ringi gitumi gia kuga atiriri gatiba itu ya bururi ri ndiarongoreirie handu tungiikara na vacuum ya ihinda inene gutoekaine kubatie guthia atia yare ni ekirite thiku iria cieho
gugikairio giti na hihi no igue makiuga ni meheria mangieheria Odeo Professor Kithure Kindiki no akorwo akihitithio hihi by Friday kungigatuika rucio thiini wa ruling acindania cia tatu ni meheria na mangituika ne ahitithio twikuga riu Rigiji egutigwo we riu aking'ang'ana na macira make arongoreirie tu gutherio no ti gucoka giti-ini tondu ni giakiyurio nikiumira uhotekekanu ungi hihi na hihi ni acirithania mage kweheria Odeo no mauge ni ma extend thiku fulani mauge ta ma extend rĩngĩ hihi thiku 30 ili kana o iria mangikiuga hihi ciathira ri matigukira ihia matikuongerera rĩngĩ gutekumakania cira wa Rigiji ugakorwo ukinyite ha macio ni mo maundu maria mangihotekeka ihinda-ini uri wo hau ri ni kuratetio horo wigie ati Professor Kindiki ndamuritwo na mutaratara uria wagirire na muno gukagwetwo horo kwaga kuma ofici-ini kwaga kuma wabici-ini ucio no ndu tungibatara gutaririo na njira ndikiru no ni hagwetagwo horo wa ABC no igwete hau hagakorwo na argument imwe ya kuga ndamuritwo uria kwagiriire ri ni kuragwetwo ati ni abati gukirio ni ABC kuringana na gutaukwo gwakwa we ni nyendete maundu ma politics and governance ugo ni ngeragia rimwe mathoma gatiba gaitu na mawatho matigaine gutaukwo makiria ungithoma section 149 ya gatiba itu ri ni tarĩirio ria giti kia deputy president kingĩiyũrio section 149 kingĩiyũrio angikorwo ni uri urariho ni ehera mukugerera mutaratara ucio wa appointwo ni president ri dionete handu egwetete IBC na no igue argument yegiuka ati uria urabatara gukirio ni IBC ni uria urathii ballot-ini uyu ndarathii ballot-ini uyu arabatara gukirio arabatara arikia kuorotwo ri ahitukio ni bunge riu hare hakuhitukio ni bunge ri naho ona hatitindete hakiuga uhoro wa 2/3 koguo nikio iguire no horo a simple majority kwamba kuma ofici-ini 3 months before nomination or appointment iyo riu ni ngikori ikirehe hihi kienji muti ya kwaga kuma wabici-ini no horo wa goya gutuika civil servant na horo wa gutuika ati giti kia deputy president kifati kunengerwo mundu wi kiama-ini na RCS nona ni takiambite gukiehera kiama-ini riu hihi icio nicio iria tu riu actually ndiraiguire ta UDA kuringana na 411 ndironire irangirumirira to ndirakirumagirira ici cia cai ucio ndigagira team master UDA makiuga ati Kindiki arikia kwihitithio riu ni makumuhe deputy party leader wa UDA koguo tha ici ndari kiama-ini na fati gukorwo mundu uria uramurwo giti kiu ni afati gukorwo ari member wa kiama riu no mauge atiriri arari member kiria atarari ndarari deputy party leader hariona kizungumukuti no but how IBC ni utauku wakwa kiumbe ati angibatarania uhoro wa IBC korwo arathi to the ballot koguo riu kiria kingikorwo gikimutiga haria king'eng'e-ini githĩnjĩro king'ero ni ndeheretie meri iria yagirire tatu mbere eta civil servant nigetha oe giti giki na kana ari member wa kiama kana ndari kia UDA na riu tondu na no twenda igoti ndireciria sofa ni rio ritigitwo ria gutetera Wanjiku ndigwiciria kwina na guthathaura maundu maingi ndigwiciria kwina opposition ni koragwo ikiiga thirikari to the toes ndigwiciria kuria ateti mena fata wa gutetera Wanjiku ni anini muno 0.1% tongigitara ati andu maratarwo andu 10 kana andu 6 media ni oramenya nayo ni ukagirirwo na njira njega igagituika ni na njira nene muno tuonete nginya hindi ya maandamano andu aria mategetagwo muno ni media nigethe kirio igoti ringituika riu ningi nario niriatuika ritirarugama na haki ya Wanjiku ndiui kuria ndiui tuguikara atia unfortunately ona maundu megie watho ona ngithike nginya mawakiri aingi magitaura o mundu arataura watho kuringana na murugamo uri naguo wa kiuteti. Can you imagine? Riu gukiri uguo unfortunately riu gukiri uguo onao etereri
etereria maumirira o mundu ni athurite uria angenda guikare na agetikio uguo niguo watho fati ati ona aya atauria watho marataura kuringana na kamwena karia moete ka uteti yes na riu acio even to the courts ni unatuika kwina majaji me loyal to certain people certain leaders you know riu ndiragiciria hindiria it's gonna be very messy kaino atuigwirire no jokere undu njugite maita maigana ona ndeto-ini no atiriri undu uyu wi mwega kana wi muru ri hai handu uratuteithia ni uguteithia guthina mbere na kunyorotha makiria mitaratara itu ya mawatho na mikire ya maundu na maundu meri meguthera wega riu kiwatho ri ni process ya impeachment ya deputy president na president na kindu kingi giguthera ni gikiro gia public participation ifati gwikwo atia kuheanirwo notithi thiku cigana na sample iria cioyo hihi ifati gukorwo cigana atia na witikiriku wacio ikinenganiririo hari undu ucio kuri bunge kana kuri iraneano kuri hau kindu kiria kingi matkia muno ona ti siasa ta igoti riu turore igoti igoti rindira na macira maingi muno na ndo ingi makoragwo makimenya ati ni tuoragiirwo mwana yes ta cira ucio wagweta wa mbunge Muchai yes ta cira wikwa ndunyano cia migunda he mundu wina assault he mundu waripirwo he mundu wafutirwo wira na njira iria tagiriire mathina ni maingi muno andu makorwo mekuri heho-ini magoti-ini ni waringire mundu na ngari ukiura ni majinire biashara ni twaire na mishinga the hope na level ya haria mundu wathi akoragwo yite igoti ni level iguru muno koguo ndireciria andu mangiaga hope na magoti yes they will be very vulnerable ni kuga ati ona mundu ni agukira to urigwa ati nginya ngari cia gutwara mbeca kundu cukuru ni irokera igacinwo hendu marokera arimu makokera makahura ciana ati ukaigwa mwana ahurirwo higwa ngegika atia igoti ni rikoragwo ri holdetwo with the very high on a do what word to use high esteem na expectation ile iguru na tahawo na wagweta horo wa cira ucio wa the late George Muchai hihi no ukoretwo githianga na mbere no twiriririe ta bururi macira ma mithemba yothe makategorize na mekirwo ihinda okoreta cira ucio wa uraganire mundu wakuire family ni tuireteire kihoto gwikirwo atiriri bairi cira ni ubati gukorwo no uyu wa mundu utayete nguku uratwaro na thiko igire you know priorities cio ni tukorwo tuciikireire muno siasa-ini na ni ukikuona macira maithurano ri maingi ni mari timelines no macira maya mangi maku ugitunyo mugunda ni state no mumie buyo mwesereire mutumia wakwereirwo ni muthuri agitunywo indo taito ciorire mundu woragirwo macio mathia tariu ta cira wa Muchai wari we even forgot about him ngero yo yahanikire miaka 9 mithiru na cira ucio urariririo is very unfortunate but anyway ketwetere mumirira rucio tuone uria gugiikara na riu thutha wa ru mau makaumirira rucio ri bado riu no turagitanya macira guthi na mbere ma rigiji age challenge process iria ihuthikite ya kuhagurwo gwake sasa mtetezi mnyonge ni nani koti asante vintage body thank you Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimo namba 0704 111 555 kameme Wagwa kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira niyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kingi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya wagashi mona ne komosa kuigagara na vaile Dennis na goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku
Kameme kayo kamuigi. Dose ya mwago liudi 4 times stronger. Right, thank you so much. Agakone gwa Kameme kayo kamuigi tugithi na mbere na gucanja mukajitego baby tea. Yes, na nige to the tea master. Kenneth Kamauni ndo hautwaria araiga justice is for the rich who can afford it. Oh no, mtetezi wetu ni Yesu. Mtetezi wetu blessed. Na anaishi milele. I have a Bible verse. Please send it Engineer Dennis Kibiro. I tell you. Idhie jeshi yothe ya boda boda na Rumoro tauni mashawa boda boda. Right. Okay. Maodo ni magai. Ito ria gai uria. Urugamagia makobe. Yeah. Anyway, Kenya na Kenya. Thank you. Tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Tuterera gitari Dr Maina. Uria kiuria giaku kuri 20014. Na dagetari yake ukato wake uria kiuria giaku kuri ya mitambo-ini ya Facebook ni gikura. Ukiuliza nitaona tu hapa ikiroll 20014 uria Dr Maina kiuria yo giothe infection, miscarriage, family planning, discharge. Anything. Uliza hiyo swali, mimi niko hapa. No ni direda gukwira ati SHA SHA niragarura urigitani wa a Kenya. Bururi-ini guothe. Thiini wa mweri umwe tu a Kenya ni meyandikithitie thiini wa SHA 13 million. Aya ni 4 million makiria ma 9 million aria mari thiini wa NHIF. Tukirwo. Mweri-ini wa mbere SHA ni hotete kuheana makiria ma 1 billion hari sectors itiganite cia urigitani ta inpatient, dialysis care, cancer care, oncology, maternity na infant care na mental wellness. Oh, mental wellness. Okay. Ona we andikithia na SHA ukambiriria kuheo na gukenera urigitani hatari marihi o hau thibitari-ini cia level 2 level 3 bururi-ini guothe ati marauga no waiting period. Tigirira ati endwa aku matiratigwo na thutha kuongerera dependence thiini wa SHA ni undu muhuthu. Cera thiini wa www.sha.go.ke www.sha.go.ke kana wabici-ini cia SHA kana huduma center na ukorwo na birth certificate ciao. Ndugatigwo thutha, hura star 147 hash weyandikithie thiini wa SHA umuthi. Star 147 hash weyandikithie thiini wa SHA umuthi. Nigetha gwa ikinya ni kurigitwo ndugakige na thina. At the parable of the unforgiving servants also came out quite clearly in the trial. Matthew 13:21-35 details the story of a servant who was forgiven a massive and repairable only to refuse to see. Yule waregire kuhanira. Owe ohero indo mathire maria mothe ari na mori. We hindi ria arekereirio akirwo athire. Acamania ni uria wae na thire wake. Ni kumuita amuitaga. Ndamuohire na we ni kuoherwo oheirwo. No heirwo mathire maingi muno. Koguo turatwikate we waga kuhanira. Ona endu koherwo. Tondu uria wamuohire riria erirwo. Ucio ni Dennis Kibiro. Yes. Engineer. Uria wamuoheire woheire o gitonga giki mathire. Erwa uria aita mundu ungi amwirire oka no nginya nayo ri hethire wo. Yes. Wothe. Uguo turagwo tuhanire nigetha na ithuo tukikioherwo. Riu ndiregiciria andika in parables. Riu tafakari hayo. Bamba Goge araiga wena mawake ruba. Ni madire na madioi. No ria joy ni joy zetago wake ruba. Hale wa joy ya udiramenya. Ucio nugo ndura wecua naguo. Right. Esther Kimani emetaboine. Mundu gwitwa wa marangi wa njohie kuria Kayore Junction. Lianton ni akinyete. Mwas Meja Donk. Mwasi wako ya kwa Meja Donga Hana Juma emetaboine. Yes, ona mundu gwitwa DJ Seismographics. Rwathi wa Jane rauga mtetezi wetu ni God emetaboine. Yes, ona mundu gwitwa Saimo Shoba wa kuria Signature Muranga. Lydia wa Qatar alaiga emetaboine. Kenya wa Farmford. Dona mundu gwitwa Boni wa Brimac Electricals. Shedi wa Naflax Collection araiga aratuthikiririe kondo gwetagwo London. Wow, salimia watu wote wa London. Simon Murashi ona wewe UK, thank you so much. Jora Mwage koba we kuria na Rumoro. Wainina wa Shakes araiga we metaboine. Shak Barik. Wainina wa Shakes si suti, wacha ufala. Hii ni jumpsuit. Iliza ulione hapi.
Auga nĩ thuti. Mahangi. No kaona nĩ ngwenda tare thuti woka Etagwo jumpsuit. Etagwo a jumpsuit. Looks good on you. Gonna go the bathroom today. Elena Gashomo araiga mitambo-ini. Thombe Python Electricals akiwa kule Nyeri. Waithaka wa Matude kule Mirema. Rusa wa Kafori. Elena Gashomo ndu ndanyitagira guku ni marketa na akoragwe broga. Araiga the month ends tomorrow. I know sweetie. What I said irio cia kiroho tukuhinga umuthi to rucio tutigikoragwo nacio. Rucio ne kwa jorua. No tondu we uma handu na hau ukiruma na online wakorera ndu nanyita. Abatia Elio Elena Gashomo. Mwagi wa Paris haria Mirema. Siro wa kubwa size kuria na Ivasha. Gaithuma kinyire tene muno. Martin Waro Material. Rose Crow arajira ni makoretwo matari na thitima kuria gwitagwo Garden Estate. Ate meshie 250 families have no electricity for 1 week. 1 week. Yes. Dumaine ko mayera matikirugamete muno maria matumagira thitima. Haria actually Thome thutha wa Naivas. Hau haku area ya Claret, area ya Reformer Loft, area ya Thome. Ate meshie 250 matire na thitima. Ate KPLC eiga matire na transformer. And the way you guys are quick kukata stima. Be quick what even a to shame, rudisha. KPLC. Tafadhali. How Thome? Torore yohoro ucio tondu is unfortunate. It's their right. Yes. Ati hakuna pesa ya kununua transformer. Sikia shash. Kia kurado. Besa siekuo. Tunakatwa koti serious. Anegwa kinya thitima turari hagoro. Umaratu riu. Wait a minute. Wewe. Jora mwage ko baraiga ni akinyire tene muno. Mundu gwitwa Pauline Washiro. Jorua yako thi arucio mitambo-ini. Already. Haya. Igithikiriria. Negaitheke haria ri. No. Ni jorua yako ya rucio negaitheke muno. Ne tomietereire na kinyi. Ndu igire ku online umirore ku online. Tondu kire murori muno. Ingeigira guo ndingerigwo. No ne njue ni ukoninga. Give me a guess. Don't hide, a serious guess. Very serious guess. Wajiro wa waya. How? Nadi number sia. Waja asali. I just needed one guess. Okay. Wa Monica wakariova game mitambo-ini. Grace wa Samira Mobiles Korea Accra Road. Kuna mahali mdomo yako inapikaga sasa. Uko desperate. Irogoma wako sasa. Jimmy wa yueni. Mr. Petkins kaithia ndo ananyukie. Happy WCW Mama Kimonda. Ucio ni matrono wali Murugaos. Nwageithio muno ni Mary wa Weru wa kuria gwa crime. Milka wa Miliki Space. Hi baby girl. Moshono Father Hen. Mureithi wa urithi na ndio kana ni aturaga ku mitambo-ini. Kafothe ka wa Bui. Mheshimiwa Dennis wa Weru, good morning. DJ Taff. Jogo wa Matara mitambo-ini na ginya wa Bui wa Githurai 45. Mundu gwitwo Mark Adams kuria Gishofi. Karis Jeremy Ruriga. Tony Patras mitambo-ini. Dona mundu gwitwo Tony haria ugo Charina na tugithiria jeshi othe ya nduthi ya Charina na ere ya haria muthigiti. Thank you. Na umoja wa kona-ini na ya haria ha my stage. Yes. Magaithike muno matiumaga kameme-ini. Wote wako kwa mitambo. Yes. Hai mundu itagwo riri uranjirire ngugeithia wa kindu gigwitwo Mount Kenya Shepherds. Etagwo tagwo Maina wake ni arugire Sanchez Dojere na kama usano voithera na mwene mburi. Tafadhali tatwe. Jose mitambo-ini. Mundu gwitwo wa Buye kuria Nyeri. Nasema ako tuned sana. Gurufu tokoragwo etagwo Mount Kenya Shepherds na ni kuri ma prefect. Nigo ma prefect. Na ma monitor. Ma prefect. Agotigirira na noise makers. Haufai kupost TV. We ni journalist. Wewe kwenda kuni na kuanga journalist kwa WhatsApp group. Hoyo na nogija dibu hivi. Akirija ya wira. Teginya ya estate digiaria. Ate the society listens to you. Please kwa WhatsApp. Shepherds. Na muri andu aria muri na no marona. WhatsApp na ginya ruvan Kenywa.
Githae yo ndũngĩticĩrwo Githae agaikia video ya birthday niĩ nda comment makauga no you are hold high by who wewe nĩ moĩ Githae saja wewe ndũkĩnjĩre etagwo Maina andĩka hau message cio Maina etagwo Anthony Maina nĩ ndĩramenya nĩ Anthony Maina no ndĩrenda kũheana rĩtwa rĩrĩa oĩkaine narĩo nĩgetha agakĩigua nĩ tũmũgeithagia kang'ethe wa nũngari ndũnjĩre my prefect ũrĩa nĩmonitaga atĩ ũrĩa bati kwandĩka atĩ icon hego marĩtwa rĩu makũngiria thirikari hau ani ngandĩka katagi mũrigo wewe Maina rĩu ndĩrona he pati araigire nĩ wayo etagwo Maina wake wa DC Anthony Maina nĩ Maina wake haya ucio geithia cienge nigukwira ni Maina wake ndoke muno ageithio muno ni mundu gwitwo John wa Dabi kuria Karatina anasema anatusikiza kama wa maspika waweru wa digital kuma kuria Naivasha Lydia wa Lions Lock etagwo Maina wa DC party Maina wa DC party ni ndakugeithia Maina ni ndamukira ngeithi icio twacietha Maina wa DC party geithika muno hari uri na Mudia Samuel acio ingĩandĩka kaũndũ hau shapers maka comment ndũĩ ũrĩ ũthikagĩrĩrwo nĩ mamirioni kwanza maroiga 5 na nĩ 30 thĩ yothe ngamera rĩu ũguo nda comment hau atakĩrĩ guo nguga na tiguo waragia mĩtambo-inĩ na rĩu no thiĩ njĩre mũrigo good morning atĩ rĩu ngũka njuge ũguo no ta ũrĩa twaragia twĩ nawe na gũkũ behind the scenes dictate me na WhatsApp group niki WhatsApp group kerono nĩ andũ igana na mũtiko mũreigana ucio wa Kirumba wĩcara video ũrathikĩrwo maita maingĩ ũguo na nĩ presenter kwera nilikuwa niende mara ngapi role model yao nĩguo araria ũru group-inĩ wĩcara video gũkorwo na tũnyamũ nĩguo rumanĩte with no audacity and audacity and audacity a media personality tũthiũrũrũ tũkorwo tũikarĩte gũkorwo na mũndũ ikĩ ndũngĩaria ũguo ucio wa Kirumba etana nugu role model media personality role model wa andũ aingĩ niki gĩtũma wa Kirumba ataruke nguku ũguo tikari ũguo koragwo kwa media andaru ũrĩa ngũkũ na tũhiũ Mudia na Maina wa DC kataipu thayo ngurubu na ihu iria ngũrũ na kũmaikagĩria tũkĩrĩa thayo na Bible verse thayo nyũmba ya mũmbi thayo ũhorete na gwekĩra tũĩmoji twa kũhinga maitho no muthoni niendika yuni no ndabati go take side thayo I apologize I'm sorry Shonyorimo say I'm sorry at the principal you should be principal and media thayo Maina wa DC sweetheart ndũmera nĩ ũrĩ maica wauma haha you have a life na ori omakorwo mandĩkĩtwo wĩra kũndũ thirikari ũgakwandĩka na kũmĩtetera na matirahe abai moyo nani na harĩa ĩrahũrwo nĩ makomentaga maikara mbere icembe rĩ ngamarĩma usisimame mbele ya jembe marĩma makandĩka your authenticity and audacity na nĩ ũrenda kũrũgama kĩbĩbĩri ĩrongera ngũkarĩ ao kĩrĩ ithu ona ũtakĩrĩ mũgirie ũgĩkinyĩtie mĩaka kayari ũguo kayarenda gĩtĩ ndũmera ndũrĩ mũgirie kĩhingũrĩirwo all Kenyans na kwanza nĩtũrenda ona atumia aingĩ itĩ-inĩ icio ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ yes too much with the honesty and convenience and content which content brother ati she has the audacity gire na we na nyama kanua no na kindu kanua ndwaragia ni ndi mutu no ginya njarie mojino yanga we ne uraria na parables we ne muhunu moeda aihuritie nyama kanua no ndenda we warie he's working for a certain leader tokire ndari akadirikania personality a person atema what WhatsApp group a role model and you have the audacity nikiwagiruba athi bathroom ite
tarora kanena kawaipu no society koragwo igitua tutiri andu. We are human. Yeah. Very. Haya. Ine. Tarora. Haya. Aku nora johina kan. Media personality. Arathi maguru. Ate? Haya. Ayoka na uba. Oka kwa gynecologist. Ate? Isiarega metheko. Kai marwaraga. Tarora. Kayo mubu maitho. Haya. Aligokera. Media personality. Acha role model. Ate. Da imagine. Ocio wacuka nduthi. Ate ne torora wone society. Torora ate aiti orore ngai. No role model. Nĩ tũkũhĩngĩca. Ucio gathemba. Nginya ndoimereira tene ndĩratheka mũno kũu Sarabid. No atheke ũguo mbere ya andũ. Seriously. Ndarika meme. Ati gwikara ũguo. Rĩrĩ je personality wakinya handũ harĩ ndũgakira. Atereka wakirupaga personality agakatu. Ma comment ngandĩka. Thank you. Haya, kagire sabaci na boso. Okaimuone. Haya. Araria kibanda. Nani wewe amepollute? Media personality. Rĩtwa inene. Nĩ gwatekete bũrũri-inĩ. Nĩ kĩareka rĩu harĩa. Nja ya bucarĩ. Nĩ gwatekete agateo nũ. Media personality. Wĩra nĩ thaa 4 nginya thaa 8. Mitambo-inĩ akameme kau kamwe ndagĩtarĩ nĩ akinya njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo Tea Master. Ndaumĩra rĩu nĩ niĩ. Nĩ ngirathi. Na njere. Njere. Rĩu andũ arĩa manjũĩ rĩu mũno mũno ta njere. Ndauma rĩu handĩ njere. Rĩu maina wa DC maingĩra hau ũrona message iria mandĩkaga. You see. Na nĩ ahũnu. They are working. Hata niĩ njamanagia na andũ. They are working for some people here. Yule Musa ina kanaita wanu. Wanadeka nawaambia ile propaganda inapigwa huko. Na wakeruba bakala tutaja kama usano faidera. No ni andu ega. Ya. Turuagira kuu. Ndeka ciga nono. Na igathirira kuu. Tukona toro. Ona ni atoro. Akorwo nduri kanyamu ga gunyua ri. Tukamathigithira. Tukamathitha. Kũu ũguo mũkaria regeca ũguo kĩrũga sinita methu ina tũramwĩrenje tene roro model. Hihi wĩna mwako kana wĩ mwendia wa hardware ndĩna ndeto njega kũrĩ we. K-Pipe and Fitting Center nĩ endia njorua material cia mĩako ta thimiti, mĩberethi ya maĩ, mĩberethi ya gũte gĩko nĩyo waste pipes, pressure pipes, HDPE pipes na ingĩ mĩingĩ. Oho nĩ marĩ na ceramics, kitchen sinks, water heaters, matangi ma maĩ, mabati, electricals na indo ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ K-Pipes and Fitting Center ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũkamu. Yatirire wa karanja niki gĩtũmaga ciana cianyaga ciarahoka icanjamũkĩte na igatinda na gĩkeno mũthenya wothe na ciakwa itindaga iboekete na ikahota gũkũnjurĩre. Ona niĩ nĩ nyonete ũguo. Thiri nĩ mũgate ũrĩa megagũraga o rũcinĩ. Tondũ ndigũkũ gwakwa ndigũraga mĩgate. To mũgate o wothe. Mũtumia wa Nyaga aranjĩrire o mũthenya ainũkaga na mũgate wa Kingsmill bread. Nĩkĩo ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icanjamũkĩte. Na nĩkĩo ũtarĩ wanjĩra ũguo. Tanyita mbeca ici ũthũka nduka-inĩ ũke na mũgate ũcio wa Kingsmill. Kingsmill bread nĩ mũgate wĩ cama no tũmaga famĩlĩ yaku ĩgĩe na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kingsmill twĩna scones, buns na cake ciĩna cama na flavors thaka ta chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mũgate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#.
much. Gurewa taxi, thank you. We had a rejoice. You didn't know not to get a kuate or what you know I get it Uber. Would I never get it Uber? Yeah. What did I not Eric Sairas? Tia Jona, Tianga Mogai. You guys should tell me I can't hear Matida Matekete. To school by school. Metaboine. Nanamagi gave you a Stacy. Hi, Wakarura Wanyuto, thank you so much. Ndio blackmail. Hiyo ni blackmail bwana. Na watu hao wako huko wanatunyamazisha, wao wanakula kakitu. Naone adhuriega muno makiria. Ndio mafans makiulia tupatie link tuingie kwa hiyo Mount Kenya Shapers. Ilifungwa na Goge IG. Only invites. Andu me matharau maingi muno. Very good. Ndagitari ni akinyete kiuria giaku ni giuke na gigiuka gutire ndungi tugukorwo tugika no kuria biru imwe tukienda. Chorus ni mutambo wa taxi ukoragwo thimo-ini na ni utheremete muno no kendo ni agendi aingi na riu mutambo uyu ni wingirite Kiambu County kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Right, wenda kwirorera muvira mwaura wa kiria mwaura wa geek. Okathi kuria gwi K24. Yes, K24 ni home of soccer. Home of soccer. Wenda kwirorera EPL, La Liga, Serie A, FA ya Korea, Germany. Ona mundu ta Boni MCA wa Muthithi akiuga boda ciothe cia Muthithi agacira cikerorera gabira kuria gwa K24. Yes, K24 is home of soccer. Right. Yes, onawe Pauline Washiru wirorere. Home of soccer ni K24 TV twendete muno. Yes. Kona tafarira thaka muno. Fantastic. Na tukire hau na githe tutikire haria sha. Yes. Wamenyita wega eno. Eno sha ndemenyitete wega biu. Ni tatu he. Na riu goko gwa sha ni urakenera urigitani mwega muno. Na ndagitari ni agutwira kana sha riu ni anjitie guturutira wira tondu akiri haha. Yes. Kuriha muigana waku wa o mweri urahura *147# ucoke wandike namba yaku ya kibandi ucagure payment iria ukwenda. Tigirira ati o hingo ciothe riria ura contribute kana contribution yaku thiini wa sha ni raringana na mushara waku niguo ndukahinyiririke. Aria meyandikite ni self employed uraingira rurenda-ini www.sha.go.ke kuria gwika self test iria gukuonia muigana wa uria wagirwo gukorwo ukiriha o mweri. Aria mandikitwo mawira ni wega matigirire ati aria mamandikite ni mamandikithia thiini wa sha ucoke we mwene uhure *147# wiyandikithie ni yeretwo self registration na ni ya bata muno. Ndugatigwo na thutha hura *147# wiyandikithie thiini wa sha umuthi. He mundu retwo Lydia Badkari aroria wa Kiruba, are you with us? 100%. I'm with us. I work for my listener. Yes. Andu acio nio mahete wira. Na no wega andu magataukagwo wega muno. Ni ndieragia ndeto ciakwa kwenda. Heanaga iria Wanjiku urathikiriria aheana. No ria arenda. Urenda kuigua. Akorwo ni ararira ti kwega. Ngarira nake. Yes. Riu nini ni mouthpiece yake. No kamwaririria kuria kwagirire nigetha athondekerwo mau mathukite. Riria igaga yellow fever. Riu gutiri undu ungi. Aigua riu ndirenda yellow fever ni muinye. Ngarira nake. Na ni koza ni ngoro yakwa ni ndaigua ni ndire wa yellow fever. No to yanyitaga andu othe ri. No tondu riu niwe wiho. Na niwe unduite uguo hiana. Riu nie ngoragwo ndi wa muthikiriria wakwa. Ajera Mr. Kisha. Mi niko sha. Mi sitaki hivi. Mi nataka hivi baby T. Mi nataka hivi ndoigwa gemera. Unataka DJ ya ma challenge. DJ na mukaya hapo mudance. Sawa. Kwa ule muuga. Muthikiriria joragia jump. Diuragia hao. Bora ndeigoro. Kamuria juka riu. Ndegoko igoro haroroke mtu wangu. Oguona atia. So I work for my listeners. Yes. Yes. I don't work for any blogger. I don't work for the government. No. I don't work for any ministry. No. I don't work for any politician. No. I work for my listeners. We work for the people. We work for the people. Yes. My heart is for the people. And right? we are the people. And they are the people. Very good.
Hau ni ndacokia rĩndi kari. No amucokeria kiuria kiu. Ndukage na nganja, ndukage na nganja. We are with us. Tuko pamoja. RWK Investment riu mena Juja Farm Project iria iri thutha wa Athi Shopping Center ndagika nini kuma Thika Super Highway. Oho mena Broti Mala. RWK Investment marakwira lipa 100k anza kujenga. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Kuthi igiri comemerekia. Aya makuheaga ciothe. Kurio gutire itetheko. Nako kana gakiona ngari igicema gakira nyina atiri to uria turakiaririe gutire gwika atia gutire kura ngari yakuhiriirie ri kaiguire nyina akera atiriri niguthie riu magarugamira mbere matena no marugamire okola konoga ora ndu bakirwaga nyina homoka Mansaimo Nakata Ujuma nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Bebe top turaguthikireria twigukuru Rimuru ucio ni Maina washi. Oh, Maina washi ga. All right. Turaguthikireria twigukuru Rimuru twikirete tomato. Oh, marorete mathiko ma Mwarimu Geoffrey Murugami ni kwa deputy president ari. Oh, poleni sana. Pole sana. Oh, rigathi wa Gachagua mweshe kuria kiria his excellency Rimuru Oh, yeah. Tikuina mathiko. Okay, thank you so much nigo tuthikiriria na mwagikinya mukiambe mugithikane. Safaricom ni marakungwira miaka 24 na marauga asante kwa miaka 24. Na magicokia ngatho kuri customers ao mena Green Army. Aya ni andu maracera matuka-ini, micii, thoko-ini, kundu kuingi na mokite na iheo nyingi muno kuma gwa Safaricom. Oguo make sure na wethana na Green Army kuma gwa Safaricom. Na ningi ona wacera nduka yothe ya Safaricom kana masoko.com ni ukuona nginyagia kana ni kuraheanwo offer ya nginyagia 25% hari thimu cia smartphones na accessories ciothe cia thimu. Wihike wikinyia nduka yothe ya Safaricom kana masoko.com ukenere hidarire Safaricom marakungwira miaka 24. Very good. Ni urona Stacy urikarite hataka teddy bear. Aiga na stress. Niki kiuru. Ni arashiaga na uria arashiaga na kururia TV. Kamwira atia hihi mana agatotiga haha agathi kwira kururia ndu tutinda nake. Ndagitari haha. No ni ngukuhe ndagitari kirikia icio nicio ngukuhe thita na kindu hecia amako very fast. Go ahead ndinakena. Amako insurance ni marakumenyithia we utoete personal accident cover ni wega umioe thaici tondu horo nduyo wa rucio na kuoya personal accident cover kuma kwa Amako murabatara kuhinya star 268 hash star 268 hash urumirire makinya uheo personal accident cover nigetha hindi ya mutino ndukanatiganirio guo no ukenere medical expenses cia nginyagia 50 kwina permanent disability ukaheo 250 ungikorwo no agia mutino undu utakahota kuroka wira ni uriheagwo 1500 na mbeca iria we waruta mwaka mugima ni ciringi 1282. Right. I love you right back. Inyo muradika ini mutu wedete. Oh, right back. Ni ndira cithoma no riu tondu ndikuga we kire ndireka u. Love you right back. Yes. And that is for sure. Stacy na stressy. Gukuhe. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter. Cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 3 November is Grace Bishop Michael Wanderi erakunyita ugani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town thiini wa Healing and Deliverance Service. Ni muthenya wa kuhogera arwaru angikorwo ni ukoretwo ri murwaru kana wina murwaru family-ini ukana family yaku wetikitio honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thaburi igana ria mugwanja muhari wa 20 agiathana akimahonia akimahonokia kuma gikuini. Kigoco gigatongorio ni Pastor Tumaini kuma Tanzania. Ni thiini wa Healing and Deliverance Service Sunday no yukite tariki 3 November kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers thiini wa Megaten.
inyuothe muri anyiti ogeni. Kameme Weekender. Thank you so much. Tuthiete wega na bodi ya mashani ya T-Board of Kenya irakongoera 100 years. Mashani maitũ ma Kenya nĩmo matongoretie thĩ yothe. Na yes, nĩ mabangĩte igongona inene mũno rĩretwo Heritage Week kũrĩa Karatina University nĩ tarĩki 6 na tarĩki 8 Karatina University ũkeyumĩria nĩgetha wĩyonere maũndũ maingĩ, workshops na panel cia kwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩmi wa macani na macindano gatagatĩ ka andũ ethĩ. Ningĩ mena Kenya Tea Summit ĩno nayo ĩgakorwo tarĩki 16 na nginya kuma 16th nginya 18th November na ĩgakorwo kũrĩa Mambatha. Kenya Tea Summit nĩgekĩrwo riri nĩ His Excellency Dr William Samoei Ruto na nĩgũgakorwo na macindano maingĩ mũno, nĩgũgakorwo na Tea Industry Awards Gala kũrĩa gũgakorwo na awards thĩinĩ wa sector ya macani ta Tea Classes Competition, Speciality Tea Competition, Tea Masters Cup na Lifetime Achievement Award. Magakwĩra mark your calendars nĩgetha ũkeyumĩria hĩndĩ ĩno ya Kenya Tea Summit na Heritage Week kũrĩa Karatina University. Very good. Good morning, Dr Maina. Yes, good morning to you. How are you? Niĩ na kauro na hanini. Ngai nĩ akũmenyereire. Wega mũno. Na wetereirwo mũno. Nĩ athikĩrĩria yaitũ. Ndĩ haha. Ndĩmeraga korwo ndutagĩra andũ arĩa mendaga tũmarutĩre wĩra ingĩrĩ mũtongu mũno. No nĩkĩ hakagwo mũno. Ũngĩtũrĩte hakĩtwo gũkũ guo kĩrĩ gatongu ingĩtinda holiday. No rĩu tondũ ũcio ndathurĩirwo Wanjikũ nĩ Ngai rĩ. Exactly. Kĩnjikare na Wanjikũ. No mũhaka mũndũ eke atĩrĩrĩ. Tũkie nake na gũkũ. Exactly. Right. Na hau nĩho kĩrathimo kĩrĩ. Amen. Tondũ no ũkorwo na mbeca ciothe. Na ndirĩ na raha. No kaĩ ũrĩtinda na ka-wheelchair ũroretio thibitarĩ. I tell you. Thank you. Thank you. Reke njikare mwena wa Wanjikũ. Nĩguo nĩ hau nĩho mũndũ agĩrĩirwo, tondũ hau nĩho gĩkeno kĩrĩ. Hau nĩho gĩkeno gĩakwa kĩrĩ. Hau nĩho gĩkeno na noho kĩrathimo kĩrĩ. Amen. Exactly. Mũthenya wa ũmũthĩ ũnjĩrire ũrenda tũcokie ciũria. Nĩ tũcokagie ciũria tondũ he ciũria twatigĩte nyingĩ na andũ makorwo na ciũria kĩrũndo. Mũno. Exactly. Na rĩu tũgĩcokia ciũria tũkwanje na kĩa mbere nĩgetha mwaũroke tũtikũmũhe secondary na ũrĩkũ. Na karibu sana. Asante sana. Nĩ ũratũtwara wega. Thank you. Sha nĩ anjĩtie kũruta wĩra. Sha nĩ anjĩtie kũruta wĩra hapa na pale, gwĩ kũndũ ũraruta wĩra, gwĩ kũndũ ĩtarĩ ĩraingĩra, kũingĩ marauga mĩtambo ĩna gathĩna, no nĩ ĩragĩthiĩ ũguo. Nĩ njũĩ nĩ magũthiĩ mathondekete. He nyamũ ciĩtaga teething problems. We wĩ ndagĩtarĩ tondũ rĩu ndĩrakũra tũrĩ a Wanjikũ rĩ. Transition ĩyo before or after, do you have any hope as a doctor? Tondũ we nĩ tũgĩũkaga gwaku na insurances icio cia SHA kana let's say NHIF. Reke njuge NHIF nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrutanga wĩra ũguo pole pole, no he handũ hakinyĩte kahiana ta ĩrahũmia mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ. Yes. Rĩu tũrahope SHA yagĩũka nĩ ĩgũkiria mathirĩ marĩa, na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩgũkiria mathirĩ marĩa, na tũkĩhope they are going to keep their word. Yes. Na no akimenya SHA nĩ ĩrakiruta tũbeca tũingaingĩ, especially kũrĩ andũ aya employed. Ũguo nĩ tũra hope nĩ gũkorwo ĩkĩofa services njega makĩria kũrĩ iria cirakĩofagwo nĩ ĩrarenga andũ mbeca nyingaingĩ. Ndwĩ irakĩrenga 2 kagĩna weo kega tu mũcara-inĩ waku. Kaniĩ kana kanginya ũcio ũtarĩ. Mũndũ wothe mwandĩke rĩ araheo a percentage 2.75. Ũyũ ũtarĩ mwandĩke rĩ harĩ ũrĩa iragĩtarwo, ũgathiĩ ũgakĩũrio kũhũngwo mahũri ici ũrĩa cigana ũna, ũgakĩrwo ici nĩcio mbeca iria kĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Makĩrora mone kamũcara gaku tũbeca tũrĩa ũthondekagĩra harĩ mweri nĩ cigana. And depending on where you're seated, you have hopes. Leke tuge, if you are not having hope in this world, you are hopeless. Uguo leke tuthiĩ na mbere na gũkorwo na wĩtĩkio. Let's just have hope. Yes. Tuone gũgĩtũtwara atĩa. Fair enough. Ũgĩtwĩrĩte ũguo na tũroka gwaku nayo rĩ. Ithuĩ tũtikĩrĩa. Nĩ gweterera. Just a matter of nayo mũkawa. Exactly. Nĩroka nayo kwa Dr Maina. Ĩyo ti ya gũtwara harĩa kuiva. Kone ho maraugire ona ho nĩ rekoria no ko. Azaru vidi. Fair enough. We give it time. Exactly. To enroll.
ithuĩ ndũyũ na tũtikiũragio itũ ĩrengagĩrwo mita-inĩ itũ nĩ ĩrengetwo mita-inĩ so tũrakĩhoka nĩ gũkĩruta wĩra tondũ Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Interior, icio nĩ among the very sensitive kwa maĩ na agriculture. Koguo tũrehoka maũndũ macio nĩ magũkorwo me mega. Tũkĩrũgia ithaa tũcokererie na ciũria nĩ nyingĩ harĩa Ngai agũtũhotithia mwaura wa Njikũ ũka. Nĩ thaa thita na ndagĩka ithatũ. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Sera duka oyothe ya Safaricom umuthi kana masoko.com no kenere ginya 25% off harĩ thimũ cia smartphones na accessories ingĩ nyingĩ. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mwigi na mucho chacha na ki gutiri mundu ciui Social Health Authority na nyamwe gwitwo Social Health Insurance ungituria tutiui uri hinde mwatu kandi mundu urahura njohi nao ni mwamuigira kigera-ini gya kumunina ri nditigo kiuga riu njohi ni yambia kureho kuitigo gya gatagati andu mambia gukua nao. Marafiki zake walikuwa wameenda kwa Ramli na wakapata kwamba huyo mtoto wangu alikuwa anarogwa. Why a lecture already? You cannot joke with the people who have gone to school. Ati ginya thitima ugigathie ku access haria hena thitima ni uratire kimuno na maundu maya ni motwerirwo uma uigiririku no shaba. Ciĩko cia arume kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete mwena wa Kirinyaga na igoti gwathana mũgomo wa arutani a university ũrũgamio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracoyo mũgũnda-inĩ wene wa kahũa itũra-inĩ rĩa Waigiri. Kũringana na mwene mũgũnda ũyũ Millicent Wakuthi megũtuaga kahũa rĩrĩa monire mũndũrũme ũyũ acunjurĩte mũtĩ-inĩ wa ngandamia eitĩte akĩhũthĩra cuka. Ndeto ĩno yũkĩte oro rĩrĩ naguo mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũndũrũme ũngĩ areruta muoyo itũra-inĩ rĩa Kĩang'ombe mwena wa Gĩcũgũ na njĩra ya kwĩita mũkĩra-inĩ wa barabara. Gũkũ nĩ gwitũ mũgũnda nĩ kabũa tũgũtuaga twaumĩra kũgĩra maĩ ma kũnyua tũgĩcoka nĩrĩo tuona mũndũ aitĩte mũtĩ igũrũ ndauga mbu rĩrĩo anake mawĩra maumĩra moka tuona nĩ mũndũ wĩcurĩtie mũtĩ igũrũ koguo tuona nĩ wega twĩte mũnene wa itũra nake atwĩtire cibũ nĩketha tũke tũmenye nũ ũrethana na mũndũ ona ũmwe kona gũtirĩ mũndũ ũramũmenya no nĩ ũndũ nĩ ahithĩte ugue ecurĩtie koguo ũthi wake ũtĩroneka gũkũ nĩ aitĩire ti kwao. Igoti rĩa gũteithũrana ngucanio cia aruti a wĩra na makĩria kũrĩ amandĩki nĩ rĩathanire kũrũgamio kwa mũgomo wa arutani a mathukuru ma university ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira na ũrĩa ũthiĩte na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mũcirithania Agnes Nzei orĩtie kĩama kĩa arutani aya kĩa UASU kũrũgamia mũgomo na gwĩtĩkĩria mĩario gatagatĩ-inĩ kao na thirikari kamũiria cira wao ũthikĩrĩirio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ tũraingĩra wa 11. Arutani acio arĩa magomete mũthĩ wa kerĩ ũmũthĩ marahinyĩrĩria gũtĩo kwa ngirimiti ĩrĩa mathecanĩire kĩrore na thirikari ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara. Bunge ya gĩbũrũri-inĩ ĩreganĩte na ihoya rĩa ministry ya mahinya ma kũhũthĩka rĩgiĩ kweheria watho ũrĩa wagathĩkĩtwo wĩgiĩ kũrũgamia ngirimiti ya ũgũri wa hinya wa thitima kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe ta ũrĩa mwandĩki witũ Naivasha wa Mbogo wa Gĩthĩnji aratarĩria. Akĩaria thutha wa kũhinga kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ ngũrani bunge-inĩ ya gĩbũrũri mwena wa Naivasha, spika wa bunge Moses Wetangula augĩte bunge nĩ kũrutithania wĩra hamwe na rũhonge rwa aigithia rwa kambuni cia andũ kĩũmbe nĩruo Kenya Private Sector Alliance KEPSA nĩguo kwarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Forefront towards enacting legislation that not only enhances the competitiveness of our great nation, but also tackles head-on the issues affecting our economy.
Oho Wetangula ugite bunge nirathagathanga mawatho ma kugitira mundu kana andu aria managirira kana kuhithuria sekta iria irekwirwo kungumania guku bururi-ini. In the effort towards enhancing good governance, the House is currently considering the Whistleblower Protection Bill 2023, which primarily seeks to set out the procedures for the disclosure of information on improper conduct within the public and private sectors and to provide for the protection of the people making such disclosures. Mwanini wake mbunge wa Mwala Vincent Musyoka na uria ni muikariri giti wa kamiti ya bunge igi energy augite mationete itumi nginyaniru cigie kweheria watho uria wagathikitwo wigi ngirimiti ya uguri wa hinya wa thitima kuma kuri kambuni cia andu kiumbe kuona kambuni icio ciendagiria thirikari hinya wa thitima na thogora wa iguru. Procuring power purchase agreement is what we call feed-in tariffs, and feed-in tariffs we believe have been abused. It's a one-man show where you go and gazette even without public participation. The last feed-in tariff that was gazetted, there was not even involvement of the Energy Committee, for instance. We can't tell which Kenyans were involved. And then you find that a tariff has been gazetted, and the question is, could the tariffs have gone lower? Uga wake ni unyititwo baru ni mbunge wa Kilifi North Owen Baya. Actually, why we have high power costs in this country is because of the IPE, the Independent Power Purchase Agreements that we have. And because of that, we have to be very careful as Parliament to ensure that we do the right things. And I want to assure Kenyans that we are going to remove the moratorium, but with very stringent conditions. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha, njitagwo Mbugu wa Githĩnji. Aikari ya gĩcagi kĩa Njatha-inĩ Ngomongo wodi-inĩ ya Zimmerman gũkũ Nairobi nĩ makenereire transformer ĩmwe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gĩcagi-inĩ kĩu ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũnina thĩna wa ũnyihu wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire gĩcagi gĩkĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mwaganu wa Gacara. Amaretwa gitagwo Wambui kuma itura ria Njatha-inĩ Zimmerman nitukenete muno ni undu wa muheshimiwa witu Kimani Mugo ni uria atwikiire ni tondu Njatha-inĩ ni kurari na thina wa thitima miaka mingi. Ni aikari a gĩcagi kĩa Njatha-inĩ Ngomongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi arĩa marakenera turathibome ĩmwe ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo gĩcagi-inĩ kĩu na wabici ya MCA wa wodi ĩyo Kimani Mugo ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũnina thĩna wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka gĩcagi-inĩ kĩu kwa ihinda iraya. Na rĩu transformer icio nĩ ahota gũcaba mwaki gũkũ gwitu gũkũ Njatha-inĩ guothe na igacoka igakorwo nĩ iteithĩtie andũ na njĩra nene mũno nĩ tondũ andũ arĩa othe macinagĩrĩra andũ arĩa marugaga mahũthagĩra thitima andũ a computer andũ acio nginya ũtukũ nĩ ũgũkora no mararuta wĩra nĩ gũkorwo rĩu thitima nĩ cikoretwo cigĩakana. Gũkũ gũtirĩ mbucĩri njega nĩkĩ tondũ mbucĩri njega yendaga nyama njega ĩkĩigwo thikũ igĩrĩ nĩ igathire koguo mũndũ ũrĩa athire ethe nyama ĩrĩa hĩnju mũiria ĩkĩte atĩrĩ ĩkĩatia ĩrĩo na imwe nĩ gũthũka ithũkaga. Aikari a maroiga atĩ kũgathĩkwo gwa turathibome ĩyo nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra nene makĩria harĩ kũhukia ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie gĩcagi-inĩ kĩu. Transformer ĩyo ĩtanongererwo kana itanekĩrwo nĩ kũrarĩ na mbara nene mũno gũkũ ya anake tondũ niĩ mwenyewe niĩ ndĩ mũhũre na ngatunywo indo ciakwa ciothe nĩ hũrĩtwo nĩ anake acio makandunya no rĩu ũndũ wa thitima rĩkorwo harĩ thitima matingĩanyitire tondũ nĩ ingĩamonete. Ũyũ nĩ MCA wa wodi ya Zimmerman Kimani Mugo agĩtarĩria mĩbango ĩrĩa wabici yake akoretwo ĩgĩthagania ya gũtigĩrĩra tabarĩra nyingĩ cia ũkũria iria cirakoretwo citindimĩte gĩcagi-inĩ kĩu nĩ ciatuĩka cia kwarahũka ona makĩria. Haha he transformer ĩrarĩ haha ĩraribũkaga hwaĩ-inĩ gwakinya thaa ĩmwe ũkona mwaki wagamba twa gũgakana na kumania na hau thitima nĩ kũra. Andũ arĩa mena inyuthi andũ arĩa mena mbucĩrĩ andũ arĩa mararera njui broiler kwĩna andũ arĩa bado mena ithĩi kwĩna andũ arĩa mena mabiacara atĩ mũndũ he kĩndũ endagia ta iria ũguo matirahotaga kũruta wĩra wao gwakinya kuma thaa ĩmwe nĩ ũndũ wa loading ĩkaingĩha. Nĩthondekete kaburo gũkũ barabara ĩno mũgĩthiĩ kuma harĩa hetagwo CCI kanitha-inĩ nĩ ningĩrĩtie kaburo ya mita 412 mwena ũyũ wa Zimmerman bado he handũ harĩa Roysambu primary nĩathondeka rami nayo ya mita 412 kana 15. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ marĩ gũkinyĩra wona cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111
555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwiki chuma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka mũthoni wa kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ na nĩngetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwiki. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihorera nĩguo gwĩkĩra. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there, Serie A, and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Uhoro waku we sawa, ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake, reke ngucanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app, wiyandikithie uapply roni oguo tu. Arafu ri thutha wa ndagĩka nini ingĩra thimũ-inĩ yaku, download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka, yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Nina wanjoroge ene ki stress kiroko giki ni madina mwako radia mutwe na ngoretwo ngiorwa matuka-inĩ ngetha material cia gwaka kai cirakioneka na cioneka ri bei nayo tamaka mwako ni kuroga morarogoma na nginya ndire ndirariha mafundi. Tiga ni ati utaiguite ciĩgie K Pipes and Fitting Center. Aya ni endia mehotanĩire a material cia mĩako kuma matangi ma maĩ, tiles, thimiti, cuma citiganĩte, ceramics, kitchen sinks, miberethi, granite, mabati, MDF board na indo ingĩ nyingĩ. K Pipes marĩ na honge guothe bũrũri-inĩ na motungata mao nĩ mehotanĩire. Cerera nduka ĩrĩa ngũkuhĩrĩirie kana ũhũre thimũ ĩno 0708883057 kana 0725468228. K Pipes and Fitting Center nĩo njorua cia mĩako. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakũhe ofa nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7. Mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50/100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha. O warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na Dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers, Ruiru ona kana Elika Plaza.
Right, thank you. Ati gatheti ya The Daily People. Yes, gatheti ya The Daily People rĩu nĩ hĩndĩ yagĩrĩte makĩria tondũ rĩu nĩ ĩrathiĩ gĩkĩro kĩngĩ nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro harĩa hothe ũrĩ. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no download app ya People Daily kuma Play Store kana Google Play ya thimũ yaku. PD magakwĩra songa na habari, move with your PD News. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo kamoinge tugicokereria na ndagĩtarĩ tũrathiĩ marathon. Sanchez ndagĩkinyeria Anthony Maina wa DC. Nĩ amũkinyeria riboti. Arete thĩna mũno. Maina wa DC wa Peter Kenneth. Rete thĩna kũu kurubu-inĩ maragwa nginya na mĩnduru. Ndũmarehe itũ mana itũ ndĩaragio. Ĩtagwo Springs. Gũtirĩ mũndũ waragia. Itu yaragia nginya thaa kenda cia ũtukũ. Itu nginya twĩragwo changamkeni kwa group, changamkeni. Rĩu itu nĩ ya siasa. Na ĩkoragwo ĩndukanu. He mũndũ ikarĩte hau ta Maina wa DC o president wake ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ho nĩ Peter Kenneth. He ũngĩ wĩikarĩte hau Justin Mamai owe wake nĩ mũrasta. Wĩikarĩte hau wendendaga maũndũ macio. He wĩikarĩte hau Maina wa Limuru mwena ũrĩa arĩ mena mũrigo. He ũngĩ wĩikarĩte hau no kũgia andũ ta gavana Mũcendo. He ũngĩ wĩikarĩte hau marendaga ndende heo DP. Wĩikarĩte hau marendaga Icũng'wa. O mũndũ mũndũ wake. Rĩu kũgũkorwo kũiyana rĩrĩ. Kĩrĩa thaa ciothe nĩ marahota gũikia kaũndũ. Itũ nĩ andũ agĩkomba. Ena mũndũ wa exhaust etagwo Mwangi wa exhauster. Ena mũthigari ũmwe wa traffic. Ũcio rĩu no anyitire kũu thĩiniĩ. Tago kĩbĩra. Ndagĩtarĩ. O mũndũ ena kafavorite gake. Gũtiagaga ũguo. Yetagwo nguvu. He mũndũ wĩ hau ndaririkanaga senator IG rĩu ti senator. Ne hau arĩ PA wa AG. Rĩu mwari akona ta mũratheka mũno akamũruma. Karithĩtwo nominated AG. Ndũnjĩkĩrĩra wamwĩta ũ Mwangi wa DC. Rĩu ũngĩgwĩkĩra hau nĩ ngũgĩa AG. Na wamũkĩrĩra ũkarutwo. He ũngĩ wĩikarĩte hau support etereire onekana nĩ akũheo wĩra agakũ. He ũngĩ wĩikarĩte hau ona mahingĩirwo kanitha. Rĩu ndaramenya emotions ciake aracirorereria ũ no nĩ andũ ega. It's a very interesting group. Twĩtagwo shapers. We shape nobody. I think we already shape our opinions there. Ndamenya tofauti yanyu na itũ. Itũ ĩtagwo Springs Lounge. Ndagĩtarĩ. Nĩguo. Rĩu maica ma Nairobi tũrenda gũikara tũkĩkaraga ũguo. Maisha makwenda mũndũ aikare mũkenu. Yes. Kila kitu inakuwa very good. Ĩgakorwo very good. Ũgatiga pressure. Ũtigana na pressure. Anyway, reke tũthi kũrĩ ciũria. Harĩ mũndũ wauga atĩrĩrĩ, nĩ ekire family planning ĩrĩa ya kũrengwo mĩkiha. Akauga atĩ ndarĩ ya corona periods ciake. Atĩ kana no nginya ituĩke affected. Family planning ĩyo tinia mĩkiha rĩ nĩyo twĩtaga BTL kana TL. B for bilateral mĩena yerĩ. T for tubal na L ligation nĩ kuoha. Nĩ mĩkiha yohagwo. Na mĩkiha ĩno rĩ wĩra wayo nĩ gũkua itumbĩ kuma harĩa nyũngũ ya matumbĩ ĩkoragwo kũreha itumbĩ rĩu nyũngũ-inĩ ya gũkua mwana. Mĩkiha ĩno noyo itumbĩ rĩcemanagia na mbegũ ĩgatuĩka fertilized. Ũguo ũgĩkorwo no hirwo mĩkiha rĩ nĩ kuga itumbĩ rĩrĩ rĩauma nyũngũ-inĩ ya ũciari rĩ nĩ nyũngũ-inĩ ya gũkua ya matumbĩ rĩ rĩtirĩhotaga gũkinyĩra nyũngũ ya ũciari the uterus. Na mbegũ rĩ tondũ mbegũ cikiuma na nja rĩ cikaingĩra nyũngũ ya ũciari nĩguo cithiĩ mĩkiha-inĩ. Wona ohwo rĩ
mbegũ ici itirehota gukinyira itumbi na hau niho mundu aragwo ru ndungihota kugia nda ringi itundu hatire na access ya itumbi riri kunyitana na mbegũ nona tukiugaga uguo ri haria kahinda ka mweri kaumaga ri ni nyungu-ini ya uciari ngothi iria ya thiini ya nyungu ya uciari tumitaga endometrium na hatire gitumi gia gukorwo ati tondu ni wohirwo mikia ukorwo ndurona kahinda gaku ka mweri wagiru ni gukorwo ukiona kahinda gaku ka mweri kama kawaida uguo aiko no hetwo mikiha na ndurona kahinda gaku ka mweri ri ni kuga hena gathina na gathina kau ni kagiru ni guthuthurio hakimenyeke niki kiuru rimwe na rimwe mundu ni eragwo ni ohwo mukiha hagakorwo ti mukiha wohwo aiko kwanja wohwo mikiha ni mundu utakumenya wega ri he mukiha ukoragwo hau hakuhi na mukiha ucio wa gukua matumbi witagwo round ligament na ringi no ohwo mukiha ucio mundu a confuse te naki na mukiha uyu ngwa utuika no wa gukua mukiha wa gukua matumbi na iko wohirwo round ligament ri gutikie kuoha wohetwo na ni ukuoha nda na wagikorwo ni wakiuhire nda ri na ukiona kahinda ka mweri mieri yo yothe 6 mieri 9 ndugikorwo ukiona kahinda uguo no wagiru ni gukorwo ugigithimwo kia mbere gukorwo tindo wohete no ngo ndukiri na nda ri ugigithimwo honeke niki giki kingikorwo gigituma ndugakorwo ukiona kahinda gaku ka mweri exactly very good ona keraiga ati akoretwo ena infection bacteria ne gathondekwo ndithiraga na onana na muthuri wake agakorwo na ruo muno riu araiga she's actually very stressed na athi thibitari eriro ena infection na ni bacteria yes hau ni ha ndatuka ndachanganyikirwo hanini tondu bacteria no irathondekwo na ndirathira ri ni yagiru no ukimenywo ni bacteria ya muthemba uriku uko ina infection ya njira ya uciari ri na no wathondekwo maita meri matatu kiragwo no bacteria kama ni yeast na ndirathira ri no wagiru no kwiuria ciuri igiri kia mbere ni kana ndagitari ucio rona ri ni aramenya kiria areka gia keri ni kana urathi ugathondekwo na gathina karia wathondekwo ri ugacoka ugecokererio roho hau no wagiru no gukorwo kimenya tondu infection ino itarathira ri ni huthu akorwo na tio infection urathondekwo ni kindu kingi ni njuga kaingi aki no thie thibitari wina malaria uthimirwo typhoid ucoke heo ndawa iria njega bio cia typhoid iria uko na typhoid mundu anyuaga na akahona hau no thina wa kuma malaria ona ungitura unyuaga ndawa ici cia typhoid ri gutire hindu ukahona aca no kurwa guthi na mbere na kurwara uguo mundu toyo arauga ati ena bacterial infection na ndirathira ri ni huthu akorwo ti bacterial infection enayo ni gathina kangi nako Thank you so much, Alvan Kenywa ni dakuona. God bless you so much. Ate hari ugiroga, hi, I'm Lucy, 40 years with endometriosis. I've gone through an operation and chemotherapy treatment, but all in vain. I mean, painful time bleeding. Ati na matiti pia zinatoa damu sana. Nifanye nini? Murimu wetagwo endometriosis ri ni uthumburaga andu aingi muno na ni ukoragwo wina hinya guthondekeka no aiko no rafuatirirwo ni ndagitari na ni aramenya ni murimu ucio wa endometriosis ri leke tuge hari o remedy ugikorwo ugiteithika nayo ndikwenda kuga details ya treatment iria aheanite akoretwo agitumira no ni wega mutumia tocio agi etha kindu titaga second opinion oneka ni ndagitari ungi uradili na maundu mau ma endometriosis no kende muone niguo hakorwo tukiona kana treatment iria heirwo ri kana ni arutire wira tondu at least ni wagiru no gukorwo wina relief somehow Leo kuma thakame nyondo-ini ri no korwo ti thina wa endometriosis he gathina kangi andu makorwo nako ductal ectasia niguo getagwo ductal ectasia na no korwo niko gathina kau wi nako na niko karatuma
wahinya handu hakuma kariare ukona ni haruma gathakame. Thikũ ici andũ nĩmakorwo mena wasiwasi mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya cancer tondũ nĩmĩingĩhĩte mũno. Ũguo ũgĩkorwo nĩ ũrauma thakame nyondo-inĩ ciaku handũ ha iria, nĩ wega gũ-confirm ndĩgakorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũrimũ wa cancer ũrathiĩ gũbuatĩrĩra. Tondũ ona ũtuĩka tugaga mũrimũ wa endometriosis gũtirĩ handũ ũtangĩnyita rĩ, ndigwĩciria nĩ ũguo common mũno gũkorwo kinyĩte nyondo-inĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ ta ũcio gũthuthurio oneke nyondo ciake nĩkĩ kĩũru nacio. Please nĩtũkũheana, in fact reke tuoe namba ndagakorwo akĩhera, tuhe namba cia thimũ nĩgetha no tũgũcokerera. Namba yakwa ya thimũ for second opinion 0706 0706 66 66 62 62 00 00 0706 66 62 00 nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo. Exactly. Very good. Ati hi girl, hi, I have a daughter wa mĩaka 6. Private parts colors have changed to reddish na yellow discharge. 6 years. 6 years. Kau nĩ kairĩtu kanini kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩonwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana pediatrician. No kũringana na ũrĩa arauga hena discharge na njĩra yake ya ũciari nĩ ĩgarũrũkĩte reddish rĩ, nĩ kuga nĩ ndwaru, kĩndũ twĩtaga inflammation. Yes. Na rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo nĩ ndwaru tondũ hena ka infection. Kana rĩngĩ na rĩngĩ no ĩkorwo nĩ ndwaru tondũ mwana ũcio nĩ ara react na mathabuni aratũmĩra. Kana rĩngĩ tũnungi twega, andũ nĩ mendaga kũnunga wega, tũmaguta tũtũ tũhakagwo, ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũra react natuo. Kana akorwo nguo yake ya thĩinĩ ya kairĩtu kau ĩrĩa karekera rĩ, thabuni ũrĩa ũratũmĩra gũthambia nguo ya thĩinĩ rĩ, ũgakorwo nguo ndĩrakamũrwo wega, ĩgakorwo nĩ ĩratigwo na thabuni, na thabuni ũcio ũgatuĩka nĩ ũra affect kairĩtu kau ũguo. Ũguo nĩ wega onako kangĩthuthurio kamenyeke hatigakorwo nĩ infection. Thikũ ici maũndũ nĩ magarũrũkire na andũ nĩ maganire, no gakorwo rĩngĩ ona kanyitĩtwo nĩ mũndũ, gakorwo rĩngĩ na rĩngĩ kena infection kanyitĩtwo nĩyo, gakorwo nĩ ĩrakahe that yellow discharge na ũgakorwo kĩiria kĩu nĩ gĩthũkĩte gĩgatuĩka nĩ kĩrwaru. Ũguo nĩ wega kana ta kau kangĩtĩkĩrwo serious, karorwo wega. As a young baby. Exactly. Daktari, niĩ ndĩna kĩũria, periods zangu zinakuja from 35 to 40 days, is it normal? Alikagũrĩkĩrie agacoka akaiga atĩ surely nilikuwa nimetumia P2 but niliwacha, please help, na sitatumia tena. Ucio nĩ ahera. Sio normally kama Stacy. Kutumia utatumia tu tena, haina shida ya kutumia. Juu ugonjwa bado itakushika. Inirore anakunya hapa ke. Inirore anakunya hapa ke. Ara tarezo Kristo ukire ucio nĩ ahera. Andũ athiko father mũrira aubore tumuteithie no mutumia mwega. Rĩu rĩ kahinda ka mweri at 35 to 40 days kawaida rĩ tuga kahinda ka mweri kagĩrĩirwo nĩ gũka 28 days. Yes. Iyo nĩyo average ya atumia arĩa aingĩ. Iyo ngĩ ya atumia aingĩ rĩ kahinda kao ka mweri gokaga thutha wa thikũ 28. Yes. No tuga agĩkorwo kahinda gaku nĩ karoka kuma thikũ 21 nginya thikũ 35. Between 21 and 35 days. Yes. Tukauge yo nĩ normal. Hau hatirĩ na thĩna. Tondũ endo 28 rĩ nĩ average. Yes. Kũrĩ andũ monaga kahinda kao after 26 days, kũrĩ angĩ monaga kahinda kao after 24 days, ũguo. Kũrĩ angĩ monaga after 30 days, 35 days, tukiuga rĩu that is the cut off. Mwena ũyũ wa igũrũ na mwena wa kĩanda tukauga 21 days. Ũguo kahinda gaku kangĩkorwo karoka after 35 days iko shida, kana gakorwo gatirakinya thikũ 21 hapo iko shida. Na hau no agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio ũkĩmenyeke nĩkĩ. Ũyũ wa 35 to 40, that is serious. That is abnormal. No angĩkorwo nĩ atũmĩrĩte iyo P2 rĩ
rĩngĩ na rĩngĩ no ĩcenjie cycle ĩmwe tu ũgũkorwo rĩngĩ nĩ kahinda nĩgacarangĩrwo kana nĩgoka thutha wa thikũ itarĩ nyingĩ no ti kuga atĩ rũciũ nĩ gũtuĩka mũtindo wako ĩhĩ angĩkorwo nĩ watũmĩra P2 rĩ ĩkũ affect yo cycle ĩno cycle ĩyo ĩngĩ ndĩgatuĩka affected ũguo mũtumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio amenyeke nĩkĩ the commonest reason ya andũ gũkorwo kahinda kao gagacererwo ũguo rĩ nĩ kamũrimũ keho twĩtaga polycystic ovarian syndrome polycystic ovarian syndrome kaingĩ mũno nĩ tũmaga kahinda gatuĩke nĩ karacererwo nĩ karaikara makĩria ma thikũ icio 35 ũguo no akorwo ena gathĩna kau ũguo the other reason no akorwo rĩngĩ nĩ akoretwo agĩcombine family planning he family planning mũndũ atũmagĩra igakorwo nĩ iratũma kahinda gatigoke o mweri kĩndũ kĩa mbere nĩ cindano ya mĩeri 3 nĩ tũmaga atumia aingĩ mũno maikara ĩtagwo depo provera kĩndũ kĩngĩ ũngĩtũmĩra nĩ family planning ĩno ya gwĩkĩra guoko-inĩ pills ici tũmagĩra cia o mũthenya rĩ nĩ ikoragwo na break ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ũranyua o mũthenya nĩ ikoragwo na break kaingĩ cikoragwo ci cia thikũ 21 ũgacoka ũgekererwo tũbũrũgũ tũtũ tũngĩ twa brown mũgwanja hĩndĩ ĩyo ũranyua tũbũrũgũ tũtũ mũgwanja rĩ wĩ break no pills nĩ iria 21 he pills ikoragwo ci cia thikũ 24 na wagĩrĩirwo nĩ kũnyua thikũ icio 24 ũgakĩhurũka thikũ ingĩ 4 angĩkorwo pills icio ũranyua continuous rĩrĩ ndũrehe break rĩ nĩ ũkwaga gũkorwo ũkĩona kahinda gaku na nĩ ũkorwo na tũmathĩna ta tu ũguo koguo neno arakĩnyua ya P2 no ĩkĩmũhe gathĩna no ĩmũhe gathĩna ta kau no ĩyo nĩ cycle o ĩmwe tu very good all right Stacy ndererwo opin number ĩno nĩ mafanza harĩa on Facebook nĩ ngũrora ciũria ciao harĩ mũtumia wauga atĩ Dr Maina nĩ ndĩkunywaga mũno mũromo-inĩ wa njĩra yakwa ya ũciari mimi niko na ugonjwa wa sukari na hypertension na niko na 76 years na arauga naweza tumia dawa gani kana angĩteithĩka atĩa 76 years old nĩ arethũa mũno mũromo-inĩ na araiga ena cukari na ena high blood pressure. Kĩndũ kĩa mbere rĩ infection ya yeast nĩ tũmaga atumia aingĩ mũno maigue mwĩthũa sana ĩnyitaga any age no ĩnyite any age yeast infection na yeast infection nĩ yendete mũno atumia mena mũrimũ wa cukari ũguo angĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari rĩ we wĩna kamweke kaigũrũ makĩria gakũnyitwo nĩ yeast infection na nĩ gũkorwo ĩgĩtũma ũkorwo ũkĩigua mwĩthũa ũguo mũno no rĩu rĩ tũkarora mũtumia ũyũ rĩ nĩ wa mĩaka 76 years harĩ mũtumia ta ũcio wa mĩaka 76 nĩ wega gũconfirm ti gathĩna kangĩ kangĩkorwo gakĩmũnyita njĩra-inĩ ĩyo ya ũciari he mathĩna mĩthemba mĩingĩ ĩngĩkorwo ĩgĩtũma njĩra ya ũciari ĩkorwo mũndũ nĩ araigua mwĩthũa especially mũtumia ta ũyũ wa mĩaka 76 rĩ nĩ kuga hormones ciake rĩ especially hormone twĩtaga estrogen ĩ thĩ mũno na tondũ estrogen ĩno ĩ thĩ rĩ ngothi ya njĩra-inĩ ĩyo ya ũciari rĩ ĩgakorwo nĩ ĩroma kũrĩ ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩikarĩte tondũ estrogen nĩ ĩtũmaga ngothi ĩgakorwo ĩtagũkorwo ĩ nyũmũ kũmagara ta ũrĩa mũndũ aikaraga atahakĩte maguta ĩgakorwo nĩ ĩragĩa na tũmĩatũka cracks na angĩkorwo ũcio nĩguo thĩna rĩ he cream ya estrogen agĩkorwo agĩtũmĩra kwĩhaka area ĩyo nĩguo ĩcoke ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩ twakorwo twaria ũhoro wa mĩrimũ ya cancer na mũrimũ wa cancer he mũrimũ wa cancer wĩtagwo vulval cancer vulval cancer nĩ cancer ya mũromo wa njĩra gũkũ nja njĩra ya ũciari na nĩ nyitaga andũ akũrũ na mũtumia ta ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo hagĩkĩmenyeke hatigakorwo nĩ vulval cancer ĩrenda kũmũnyita na nĩ ĩgakorwo ĩratũma akorwo na mwĩthũa ũcio mũno angĩthiĩ thibitarĩ rĩ nĩ hau ũguo araigua mwĩthũa mũno rĩ nĩ gũkunyagwo hakarutwo kanyama o kanini tarĩ gũkunya na rwara ũguo ka biopsy gathi gagathimwo na gathimwo rĩ gagĩkĩmenyeka kana nĩ estrogen ĩ thĩ mũno kana nĩ cells icio igarũrũkĩte irenda gũtuĩka cancer kana nĩ infection na mũthemba ũrĩkũ na nĩ agũteithĩka. Let me ask
Some of us are twina aciari 50 plus tondu kiuria kiu ni gikurana ni ndiroritio handu over the weekend. Ni mafati gwika pap smear. Pap smear 50, 60, 70, 80, 90. Andu meragwo reke itwike pap smear. No hatire handu andu meragwo tugatiga gwikira pap smear ri. Kiu ni kiuria kiega muno woria. Yes. Kira ituma andu merwo twike pap smear ri. Ino ikorwo ikidirectwo kuri andu ethi. Aria tuga na kimoni people of reproductive age. Yes. Atumia bado no meno hati wa kukorwo makigia ciana. Aya matari marakinya menopause. No icon ikoretwo ugika pap smear continuous riri. Na ciothe cikoretwo cie sasa wari. Na no akinya miaka ya menopause ri. Chances ciaku cia ugacoka gukorwo na cancer ya cervix hindi wakinya menopause is almost zero. Ugo mutumia toyu aikoni ekitwo pap smear ni akoretwo agifuatirwo pap smear na ciothe cikorogwo cie sasa wari. Akinya menopause ri no atigane no horo cio gwikwo pap smear. Agikorwo ndarieka. Agikorwo ndariekwo pap smear ri. Tondu most of our mothers I doubt ni makoretwo mekete pap smear na guku mbere-ini ndireciria mari busy magiciara na kurima na kurera. If they didn't do when they were very good whatever. Mutumia tocio aiko ndariekwo pap smear na ni akinyire miaka haria menopause ri ni athiarurwo cervix. Wona athiarurwo cervix nero sasa wari ni eko pap smear nero yo cervix yake ndiri na thina ri. Ni achoke o ringi mwako ringi ungi umwe kuonya muno for tugani for second opinion ndigakorwo iri ya mbere ni ahenanitie ekwo rita ringi rimwe arafu horo cio uthire. Mutumia agukinyia miaka ya menopause ri njira yake yo ciari ri ithiaga icokete ru na thutha ikahiana ta yoma ta ru horo wayo no athira. No ta ihua ria rose flower ri riumaga kabad kanini uguo kathundo kauga gakunuka karuta ihua igacoka rikahoha reika ririthia rihohete finally uhoro wario rikagwa. Ona njira yo ciari ya mutumia ri no ndikigwa ndagitari no ni wakihuthira example njuru muno utuma tuthe ture mici amarika maruja matigukiura wa mahe horo ucio na no acio nao mapikaga uguo waiga no niguo niguo tondu mutumia miaka eno ya reproductive age ri njira yake yo ciari ri iana ihua riri aria rose hindi ri kururuka ni rithaka muno. No akinya haria menopause ri njira yake yo ciari ri igatuika ni ahiana tari kuitha ni ahiana ru ni ahoha ni athira anyita. Nikuona riu ona mutumia tocio wa miaka yo haria kaferafere ri nginya uhoro wa ngwataniro-ini ri very active ni ari ena gathina tondu ni ari igua ruo tondu ni aruga haha uyu muthiangu tondu njira yake yo ciari ni ahianire ta ya hoha ni ahiana ta ya it is no longer active. Na ginya cells ici cie cervix ni ri they are no longer active. Ciethia kindu twitaga atrophy. Atrophy ni kuga ici ni ciakinya mwisho ni cianoga ona itira ciarana no anyita na alcohol cells ici ona itira ciarana ri ni hinya muno gutuika ri ona ni ciatuika ni kugaruka ituike cancer tondu niguo ituike cancer ri no mwaka ikorwo ni iraciarana the cells are reproducing uguo mutumia toyo aiko ni akinyite menopause na cells ici ciake gutire yaciaranite igatuika ni guciara cancer ri chances ciake gutuika ni gutuika cancerous almost zero. Ugo aiko ni akoretwo agikwo pap smear ni akinyia miaka yake na ni akinya menopause ni agikwo imwe ya mwisho ya kuhingo no korwo ndarieka ri ni athia karorwo atigakorwo ni anyititwo ni murimo wa cancer na ni urakoretwo withuthuritie tondu wakinya menopause na ni urari na murimo wa cancer wa cervix ri tikuga ati ru ni athira no iguthie na mbere
uguo ni wega akirorwo erwo ndari na mũrimũ wa cancer na ndari na cells icio cironanagia mũrimũ wa cancer. Erwo ni uguo ri maita merĩ ri wachana na hiyo kazi. Thank you so much. Arĩa maracokia ciũria kũrĩa online rekei ndagĩtarĩ acokie ciũria. Harĩ marĩgĩtarĩ megũkũ he mũtumia arauga atĩ kairĩtu gake nĩ gakoretwo gakĩruta maĩ nyondo okona mũndũ amwandĩkĩra I think akona mimba. Atĩrĩrĩ Waithĩra woria Waithĩra wa Njeri reke tũcokerio ciũria haha nĩkĩo tũrehire ndagĩtarĩ na nĩ nyingĩ maraiga atĩ nginya koiro angayeka yaeka no atumia rĩu nĩkĩo tũrwaraga reke ndĩmũrĩre ciũria ici nĩgetha tũcokerio nĩ ndagĩtarĩ tombe tũcokerio mũtumia ũcio roige na kairĩtu young na nyondo ciako nĩ irauma maĩ mũtumia okaga agakera akaira mũtumia ũcio atĩ kairĩtu kau kena ihu nake ũyũ tokorwo rĩu ona nĩoire nyahunyu ambie kũhũra mwana atĩ nĩ acokerio nĩ mũthikĩrĩria ũroneka atĩ tarĩ practitioner na tokorwo ekũndũ gaf hĩndĩ aratwara indo kũrĩa kĩrĩa ucio ũracokia kĩũria kĩu ũguo rĩ nĩo tuga harĩa acindwe na ona ndaigua he kanitha keho ka deliverance and healing they need to be delivered nĩ akwenda to na tokorwo andũ riko akĩruta thambutha athiĩ arugĩre harĩa endagĩra no rĩu nĩ araiga atĩ I suspect akona mimba rĩu sure Waithĩra na wĩ haha reke ndagĩtarĩ acoke what could be the problem rĩu rĩ mũndũ ekuohanda rĩ nyondo itirutaga iria nyondo itirutaga maĩ na mũgĩ wa njata ekugĩte ndĩa atĩ na mimba nyondo itirutaga maĩ na itirutaga iria atĩ tondũ no ohanda yes nyondo ikirutaga iria wona warĩkia kũgĩa mwana rĩ mũndũ anina mathaa merĩ matatũ ũguo nĩguo cianjagia kuona rĩu ndagĩkĩre mwana nyondo-inĩ ikigucie ciume iria no itirutaga iria atĩ tondũ no ohanda yes ũngĩona nyondo ciaku nĩ iraruta iria rĩ na ndũrĩ na ndarĩ na ndũrĩ wongithia rĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo ũkĩthimwo ũkĩmenyeka nĩkĩ kĩragĩtũma nyondo ici cirute iria na tũmaĩ tu ũguo tũrakiuga nyondo cidipendaga na hormones na ũngĩona mũirĩtu ta ũcio angĩkorwo nyondo ciake nĩ iraruta maĩ na karia nĩ iraruta tũmaria rĩ nĩ kuga hormones ciake cia kũruta iria rĩ no ko ci igũrũ na he hormones irĩkũ he hormone ĩho twĩtaga prolactin na prolactin no ĩngĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩ nĩ ũkuona mwana ona mũtumia nyondo ciake nĩ iraruta iria kĩndũ twĩtaga na kĩmonimoni inappropriate lactoria galactoria na aiko nĩ iraruta iria ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo hormone ĩno ndĩgakorwo nĩyo igũrũ na nĩyo ĩratũma iria riume rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo no gathĩna kena nyondo na angĩkorwo no gathĩna ke nyondo rĩ rĩngĩ nĩ nyondo ĩmwe ĩkorwo ĩkĩruta iria nĩyo ĩraruta iria kana tũmaĩ tũu ũguo rĩ nĩyo ĩna thĩna na hau ona wathuthuria wakĩthimwo rĩ nĩ ũkwĩrwo ĩhĩ gathĩna gaku rĩ nĩ gaka na ndawa nĩcio icio no ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ wa kweherera but tikuga ati tondu no ohanda riu nyondo ni cianjia kuruta mai kana iria. Very good. Hapana. Asante sana. Koguo ucio Dr Waithĩra wa Njeri Mwitu enterere ndagĩtarĩ arute wĩra wake. Na tucoke tuthie kuri ati I'm 36 years old. I am in Nyeri, a mother of 2. I've not gotten my periods for this year. At of late I've realized my breast hata zitoi tu maziwa hata nikizi squeeze. I have a 5 months no plant. Ndĩreciria nĩ acenjirio rĩtwa ũndũ mũmĩtaga on my hand which is expiring this month. Might it be a sign of early menopause? Thank you. Rĩu rĩ nĩ acokeria kĩũria gĩake na ndiũĩ arakĩũria kĩũria na nĩ acokeria. No ĩkorwo 36 years. 36 years ti thĩna. Nĩuga wega ena kanyamũ gaka kaha guoko-inĩ. Thikũ ici twĩtaga either Jadel kana Implanon. Nauga nĩ karĩa ka mĩaka 5. Kau ka mĩaka 5 rĩ getagwo Jadel. Null plant ciathirire tene mũno. Null plant ciathirire mĩaka mĩingĩ mũno. Na angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩtwo Jadel rĩ na nĩyo ya mĩaka 5 rĩ ideally ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona kahinda gaku ka mweri.
ndwagiru no gukorwo kiona kahinda gaku ka mweri uguo niguo ithondeketwo irute wira yes ta just the hormonal coil exactly ino ithia ikahinga kuria mitambo ya guthondeka periods na it is normal igathie kahinga mitambo ya ku release matumbe which is normal which is perfectly normal uguo niguo ifati kuruta wira uguo ni kuga mwiri waku ugathie holiday yes ni tondu mitambo ire ya guthondeka matumbe ri ni yamba ni erwo pumzikeni mitambo ire ya guthondeka periods ri ikerwo pumzikeni uguo mwiri waku uka relax kayo ngane yagira ona na aiko drona period ri na nduraruta matumbe ri tondu wina dawa no tureta jadera ri ndwagire no kwajia kwiyuria ninge kae ndwarire kae period cia kwa ithire na atumia makiendaga atia no anyita mutumia tocio agiru no gucokeria ngai ngatho ati jadera no aratumira ri iraruta wira perfectly uri agiru no gukorwo kiruta wira kuria atumia matumagira family planning yo ya jadera ugakoroga ni ara sport mara ni aurire thakame nyingi mara ni ara sport ha na haria mara henaga ni ongereire kilo mara uyu iraruta wira uri agireire yes uguo atiga wasiwasi leke athi na mbere na maisha wow reke ndihe biru imo tucokererie ni tuthiete wega na ni turateithika tondu ciuria cikiri kuo ndihe biru ino imwe mundu gwitwo T-Master. Yes, no kuririkania teko ndo yandikithĩtie na SHA nĩ wega wĩyandĩkithie ũtungata ũyũ wa SHA ũrabatara kũhinya *147# wĩyandĩkithie thĩinĩ wa SHA ũmũthĩ tondũ no ĩrathiĩ na mbere na kũgacĩra thaa ici kwĩna andũ milioni 13 arĩa makoretwo makĩyandĩkithia aya nĩ andũ makĩria na milioni 4 arĩa mathamĩte kuma NHIF magoka thĩinĩ wa SHA. Mweri wa mbere SHA nĩ hotete kũheana makĩria ma milioni 500 harĩ sectors itiganĩte cia ũrigitani ta andũ arĩa me inpatient, andũ ya dialysis, cancer care, maternity na infant care o hamwe na mental wellness. Uguo nĩ wega wĩyandĩkithie na wĩingĩre rũrenda-inĩ www.sha.go.ke kana ũcere wabici cia SHA kana Huduma Center na ũkue birth certificate yaku na gĩbandĩ gĩaku nĩgetha wĩyandĩkithie thĩinĩ wa SHA nĩgetha ũtungata ũyũ ndũgakũhĩtũke. Hinya *147#. Right, hinya *147#. Okay, yandĩkithia na SHA nigetha gwakinya hindi yo igagĩkũrũgamĩrĩra maũndũ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Naikuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County. Nĩ marĩ na Faras Boda Boda, Faras Economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras Excel ya family, Faras Corporate ya makambuni, Faras Comfort na Executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre, ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega. Na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi 900 o kiumia kũrĩ drivers kũringana na mũigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras ũmũthĩ ũkenere rides ciao. Right, thank you so much. Tukichokereria kule daktari ati nilipata infection alafu nikapata mimba after 1 month. Nikaambiwa nigoje nipate mtoto asiafektiwe na dawa. 2022 mwezi wa 10 nikapata mtoi last. Okay, kapata mtoto. Sasa nimefanywa culture na sione na sikuonekana na sukari, alafu nikafanywa x-ray na haikuonyesha anything. Agũteithĩka atĩa no anyita kĩũria dagĩtarĩ ũcio maisha make nĩ maritoha ũcio dagĩtarĩ arĩ na infection yes akĩgĩa agĩcoka akĩoha nda akĩronda kaheo ndawa atĩ nĩ ĩkũ affect mwana ũyũ tũgĩcokie nginyagia hau reke tuone nĩ athiĩ nĩ ahũrwo nginya x-ray atĩ nacoka eko culture na hatirĩ kĩndũ kĩoneka na iko nĩ akĩrĩ na infection ire na nĩ eko culture ri na atino kana kĩndũ ri ti mũrwaru tigokiuga ndakĩrĩ mũrwaru he kĩndũ kĩmwe andũ matakoretwo makĩmenya thikũ ici it's very unfortunate atĩ andũ maranenehia mĩrimũ tamaka nĩ ũgũka ngakũrora ngona ndũrĩ na thĩna kamũrimũ waku nĩ kanini nĩ ciĩtagwo atĩa nda ici koci nĩ nda kaũndũ drop of water in the ocean yes nona nĩ ta twathirire twanyitaga andũ njĩra-inĩ ho cia twetagwo kĩrĩa tũmande no rĩu tondũ ndakorora ndona nĩtuo wĩna tuo na tũrona tũnyamũ ta tũu ũguo rĩ ngamenya haha rĩu nĩ ndona
factory ya guthondekagira mbeca ciakwa na ndio ni gogo ni mundu nacio na no gogo ni we nacio no tondu ndui ni gogo ni ngamenya haha ni o mweri ni uri ukaga guthecwo cindano kingero so unfortunate mariganirwo ati waganu no aingihire the quacks quacks ni tocio icio raigwa ati tondu no somae riu ni pregnancy we nayo ati gutire infection ungikorwo ati no anyitwo ni infection wirwo ati weterere mieri 9 niguo infection iyo igathondekwo gutire kiruta kiu uguo ndigagikorwo yakuragie na ikiuraga mwana itari yagithondekwo yes tondu ni month 1 ino no aigua ona no anyitwo ni infection wacoka agithii kororerwo ona no handa hau uguo ni atwarithirio njira iria tariho tondu agiko na infection no yaki affect ginya mwana uyu wakua uguo agiko wina infection iyo yagiru ni guthondekwo ikweherere niguo riu utigwo ukipambana naki na gukua nda na riu no akigwa ekirwo ginya x-ray yes agikwo ginya test cia corona na cukari ni akirwo test itaramenyekana exactly na gutiri kindu kionekire uguo ni kuga ona haria kiambiriria ri no koda na infection ni guthukumwo katuge ni guthukumwo very unfortunate it's very very unfortunate it's very unfortunate ritu ni mahigite cukuru riu ni marao ya thimu cia ciari magatwandikira message hi baby top and doc kwanza ya DOC doc I'm 16 years old nilipata menses riu ndakoro ni muruto ndanandikirwo zangu last August could it be a problem to in October August September October ni 16 years yes mwana wa miaka 16 ri rigi na rigi kahinda gake no akorwo gatari karaiganira no ria kagiriire gatigakianji gugiciria niki angikorwo gakoretwo gakiruga ri ikuma haria kiambirira ni athiaga uguo akora mieri igana na period cia itinoka igacoka igoka angikorwo niguo cikoretwo igika ri 16 years no tuge tumuhe that benefit of doubt yes tugereke tweterere aginya kinye miaka 18 no agikorwo kahinda gake ni gakoretwo na mutaratara uria wa kawaida ri ni gokaga o mweri kuma riria njirie kahinda ri ni already ni kaingirite system-ini wega ri ni agiru ni gukithuthurio akimenyeke ni kiatuma tondu yo ni mieri iri na no amenya ni muiritu ringi no akorwo ringi ni ohire nda na ndamenye oh no akorwo yes leo ucio niguo wasi in fact ni atwira if it's been regular na riu ni aje gutwika irregular ni ora arorwo ni agiru ni kukororwo sawa kama mama amesikia hiyo jibu ati hai daktari periods zangu zinakuja just a drop daily sio period kweli and it's been 3 months now icio ti periods tugaga periods ciagiru ni guka cyclic o mweri uria thiko iria ciagirire na period ciagiru ni gukorwo igiuka between thiko 3 na thiko 7 aiko ni cioka less than thiko 3 ri ni cioka muthenya umwe kana thiko 2 ri hena kiuria family planning uratumira na hatire dawa uratumira hiko ni ira affect ri hena gathina agikorwo period ciaku ni irakiria thiko 7 thiko ya 8 na ya 9 no urona kahinda ka mweri hena gathina ni turimo ni kwira mundu uria ungi quantify thakame iria waruta kihinda-ini kiu uguo no aiko ni rakinya between 50 and 70 milliliters iyo ni kawaida yes aiko ni nini kuri uguo ri ni kaumaga thakame kanini na no hakorwo hena gathina aiko ni rakiria milliliters icio 70 ri na hau uguo ringi na ringi ni tuga ni nyingi na ringi na ringi no hakorwo hena gathina uguo uyu arona drop ya thakame o muthenya ri hena gathina na ni agiru ni gukirorwo nginya uyu wa cindano uyu wa kuthecwo cindano ya guoko uyu wa guthecwo cindano ri itha ya guoko kana eno ingi ya mieri 3 ri hau hatire na thina ni turamea cindano yo wi nayo ri ni werare haki ni weratuma period ciaku cibehave uguo na yona hatire iguthuthurio utinda uthuthuritio no tutao kuheo tuma period ciaku icoke uria ciagirire no agikorwo hatire family planning uratumira na ni urona gathakame o muthenya
hau hena gathina. Most of the time ni kindu twitaga an ovulatory cycle. Yes. Na an ovulatory cycle ni kuga ndura release itumbe. Muthenya uria wagiru nuko ukirelease itumbe. Uguo signal eno ya hega signal karutagwo hindi no waruta itumbe ri. Hega signal kaheanagwo nyungu-ini ya uciari kumana na nyungu ya matumbe. Gakuga he itumbe riroka. Uguo uria ngothi ino ya thiini ya nyungu ya uciari irekoretwo ihariirie ri igikura ri riu gasigino karia gakamwira mutigakure ringi riu mwiharirie ki itumbe ni riroka na mukerwo thutha wa thiku cigana ona ri ogo itumbe riri ti gukorwo riukite ri mume as periods na aiko release itumbe riri gasigino kau gatikoragwo keho uguo muno ngothi ino ya thiini ya nyungu ya uciari ri ino twitaga endometrium ri igathio na mbere na gukura na nigithiaga na mbere igakura igakinya handu ati thickness yayo ri ndingihota kwinyitirira inimo igakorwo ni iranjia ru gutwikanga uguo ukonaga o muthenya hega thakame karauma o muthenya hega thakame karauma wathikioro wakihira hanini wako hega thakame ninge wakarauma most of the time niguo gukorwo guthia na mbere itagwo an ovulatory cycle na kau ni kaundu kanini muno ga gugithondeka gakurigitwo ni kaundu kanini ni tugucokera namba ya thimu heshia amako nigetha njurie mutumia wi ha ureto Anita Karanja araiga ni ndiraciu message oi mami ndingiaciu message nikio ndi haha koguo ni nguria kiuria giaku ni undu ni nyingi muno tugucokia o ire tungihota. Yes, kabuni ya amakono gukuririkania marakuririkania ati ni wega woe personal accident cover ni gukorwo gutire oi uhoro wa ruciu uguo ni wega woe personal accident cover nigetha ukorwo wi mugitire na kuya personal accident cover urabatara kuhinya star 268 hash star 268 hash urumirire makinya nigetha wigwatire personal accident cover na no ngiri 1,200 maite tu mwaka umwe. RWK Investments marakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Adhi Shopping Center 10 minutes umete Thika Super Highway 50 by 100 ne 695,000 na Kuomala 50 by 100 ne 550,000 brought hidaishi mae dhiti maperimita fenza shia kuo nekodigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari tosherere Royal Town Pushgate Towers 4th floor room number 11 kudigani na Ola petrol station Thibone 0769390606 RWK Investments lipa 100,000 anza kujenga. Mbegu sio mbegu tu ila mbegu kutoka Siko mahindi makubwa ya kuvutia macho uonje utamu wa ukulima wako kwa nyanda za juu ni Siko nyanda za chini ni Siko katikati ni Siko mbegu ni moja ni Siko mbegu aina ya Tembo 73, Sungura 301, Duma 43, Pundamilia na Simba 61 kutoka Sidco ndio hakikisho kamili kwa mavuno na mapato tele. Mbegu hizi zote zinapatikana katika maduka ya Agrovet kote nchini. Anza na mbegu kutoka Sidco kwa mavuno bora. Kwa mapato sawa, anza na Sidco. Thank you so much. Tuthieta wega guku ni gwa kameme kayo ka muingi nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the tea master. Tugithomero mohoro ni mundu gwitwo Mwaura wa Wanjiko. Anita raiga okay, hapo tusimekwamia CSU mama. Ati my husband has been masturbating since 2013. Na sasa tulionana last year. Na tupati mtoi. I love him. Nastaki kumuacha. With my 6th. Oh, this is my 6th message. Oh, sawa. Aiga muthuri wake akoretwo akimasturbate kuma 2013. Magiria gwetha mwana ndakoretwo akiona mwana. Ndarakenda kumutiga ni amwendete. Agutithika atia Anita. Leo Anita witu ri. Anita witu. Ena karugendo. Masturbation ndire na thina. Na ndirakiuga masturbation ndire na thina haha tu niguo arume othe manjiririe kwirutira wira ucio. Uregenda kuga ni ati ni mwagiru nukororwo niki kiratuma mwage o inyueri muri inyueri murorwo muoneke niki kigituma
mukorwo mutire murahanda no uhoro wa mani kuga ati masturbation per se ndingigiriria muthuri agahota gutuma mutumia ohenda acha hatire na relationship on hanini ugo niwega haha ngithimo honeke mungithimo inyweri mumenyeke niki kiuru na ithimo haha ikoragwo cie basically mithemba itatu mwena wa muthuri ri ni mae mau make ri mathimwo monekane kana mena mbegu na mbegu icio kana ni ikiro ciacio ni ikinyanirite tunyitirire hau tucokererie na mundu gwitwo mora uka ni undu wa tumathaa twa mwaura tukirugia ithaa tucokererie na hau nikuo tugwika na ndagika igiri. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Kenera 25% off thini wa business fiber package ya 50 Mbps hari mweri wa mbere. Safaricom Business neheanaga connectivity niguo hote gutwarithia biashara yaku na mbere. Hura star 485 hash. Asante kwa miaka 24. Safaricom, for you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ na mucho chacha na ki gutiri mundu ciui Social Health Authority na nyamwe gwitwo Social Health Insurance ungituria tutiui uri hinde mwatuika ndi mundu urahuraga njohi nao ni mwamuigira kigera-ini gya kumunina ri nditiguo kiuga riu njohi ni yambia kureho ku gicigo gya gatagati andu mambia gukua nao. Marafiki zake walikuwa wameenda kwa Ramli na wakapata kwamba huyo mtoto wangu alikuwa anarogwa. Why lecture was empty? You cannot joke with the people who have gone to school. Ati ginya thitima ugigathie ku access haria hena thitima ni uratire kimuno na maundu maya ni motwerirwo uma weigiririku no shaba. Thirikari kuga ndiguthoga wiyathi wa dini na minista wa githomo harauga ni magomeirwo ni ukunderu wa kigina. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 Nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩ orĩtie Kenya kũregana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhotomia wĩyathi wa dini. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma kĩndini ma kĩhĩndĩ ma Diwali thingira-inĩ wa iregi, President auga gatiba ya bũrũri nĩyo ĩheanĩte wĩyathi ũcio na ũguo thirikari ndĩrĩ na mũbango oro wothe wa gũtunyũkithia Kenya wĩyathi ũcio. We will protect by all means possible the sacred provision of the right to worship by all Kenyans and all religions. There will be no interference whatsoever. There will be no limitations whatsoever. And we will protect the right of every Kenyan to worship God in the way they want to worship God. All religions should be careful about propaganda, fake news, of limitations to religion from different quarters. The government of Kenya will protect the place of worship and make sure that this country continues to abide by the Constitution and to live up to our principles as a God-fearing nation. Ihinda-inĩ oro rĩu President eranĩra atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na ngarama ya ũtũũro na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana bũrũri-inĩ. It is the reason why we have invested heavily in food production. The reason why today unga that was 230 is now below 100 shillings. We want to make sure that citizens at every level can afford a meal. We're not quite there, but we have substantially embarked on that journey. And it is my commitment that progressively we will invest in food production in Kenya, including in irrigation.
Our aim is to expand land under irrigation by 500,000 acres by 2027 and another 500,000 acres by 2032 to make sure that we have 1,700,000 acres under irrigation so that we can feed our nation. Minister wa githomo Julius Migosi arauga unyihu wa kigina ministry-ini yake niguo ucungiriirie arutani hamwe na aruti wira angi a ma-university kuigamiro yao thi. Akiaria mbere ya maseneta muthenya wa umuthi, Migosi haugire kuri na ukunderu wa ciringi bilioni 5 uiguano-ini wao wa nyongerera ya mishara undu uria ucungiriirie mage gukorwo makihingia ciiraniro ici. There is a general deficit of the budget against what is required, and I think it's just in every ministry. And because of what has been happening relating to, especially the finance bill, we had challenges in ensuring that we meet the obligations that we have. But in terms of the return to work formula, the challenge that is there with us and with ourselves, and we're having a meeting this afternoon to continue discussing that issue, is we agreed on a 7% and 10% increment. The increment moves from 7% or 10% to a different figure, to a different percentage. But that's now a question of just doing the workings to find out a middle ground and agree that this is the actual figure. Ihinda-ini horo riu niugite thirikari hiri mihango-ini ya kurekia irathi iria ikahuthirwo ni arutwo a grade 9 mwambĩrĩrio-ini wa mwaka ukite. The question of how prepared we are, an assessment was done for this 1 million grade 9 students, and we came up, the ministry came up with a requirement of 16,000 classrooms. The World Bank gave 12 billion shillings, and the ministry is doing 11,000 classrooms. Out of the 11,000 classrooms that are going to be, they have been done in 2 tranches. Phase 1 was 3,500 and it's been completed. We are now in phase 2, dealing with 7,500. We've calculated that we are going to have all these classrooms completed by the 15th of December. Ciiko cia andu kwiruta muoyo kaunti-ini ya Kirinyaga ithiete na mbere na kuongerereka, andu 3 makiruta muoyo ihinda-ini ria kiumia kimwe. Umuthi mundurume ungi wa ukuru wa gatagati-ini ni erutire muoyo mugunda-ini wene wa kahua itura-ini ria Waigiri. Na kuringana na mwene mugunda uyu Millicent wa kuthi, megutuaga kahua riria monire mundurume uyu ecunjuritie muti-ini wa Gardania eitite akihuthira cuka. Ndeto ino yukite oro riri naguo muthi wa mwambĩrĩrio wa kiumia giki, mundurume ungi arerutire muoyo itura-ini ria Kiang'ombe mwena wa Gicugu na njira ya kwĩita mukira-ini wa barabara. Guku ni gwitu mugunda ni kabwa tugutuaga twaumira kugira mai ma kunyua tugicokanĩrio tuona mundu eitite muti iguru ndauga mbu rio to anake mawira maumira moka tuona ni mundu wicuritie muti iguru koguo tuona ni wega twite munene wa itura nake atwitire cibu ni ketha tuke tumenye nu urethana na mundu ona umwe kona gutiri mundu uramumenya no ni undu ni ahithite ugue ecuritie koguo nda uthi wake utironeka gukuona eitire ti kwao. Gukinyeria riu makiria ma nuthu ya barabara iria iri gicigo-ini bunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na irikitie guthondekwo ta uria turamenyithio ni mwandiki witũ Richard Mugo. Namba nene ya ekari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea makoragwo me arĩmi ma indo itiganĩte ta mũcere na nyanya, no indi kuthuka kwa barabara gukoretwe kwi mũbĩnga mũnene kuona arĩmi makoretwo makĩrĩbua goro kumĩria maketha mao makĩerekeria thoko-inĩ kũrũmĩrĩra kuthuka kwa barabara. Rĩu mũmbunge wa Mwea Mirimu ingĩ akiuga nĩ gũtigĩrĩra barabara cionde nĩ ciathondekwa nĩguo kũbũthĩria arĩmi ngarama ya ũkui. Kuria gwa 23% kuna mũcereri nĩ tũrathondeka barabara icio through National Irrigation Authority niketha kuria ma mucereri magakuria mucere wao na makaumiria matekuthinwa ni undu wa barabara. Na koguo kukungi 77 semi-arid kuria gukubiriirie ruiri nikuo turakuria micirio guo nyanya mikoboro kuria gutarikirwa rami twikire maramu niketha gacira onokoro gatena rami akone ni karagereka. Mumbunge Mirimu ingĩ augite ukinyeria riu gicunje kia 50 be igana kia barabara ni irikitie kuthondekwa na kuria waki wa barabara urugamite mibango iyo ni tanyitwo
makiritwe gucokereria. Nitwakite more than 50%. Barabara iria cia rami iria storete icio nitugukurikia ramini. Kwanza teno ya kuma muthigiti kathio thibitari na president ni ajereire iyo no nginya tumirikie. Ona korwa no kuma muthigiti twake darasa yo ya karira tukinyie thibitari ati gutivindi ambulance igakorwo igikwama nyundu wa barabara kuthuka. Ino nayo ya kirugari abaturi yo ni njui ni turarikia na contract bakugucoka site ni arokiteira nyundu wa guku turekira karavati. Aritie bende kuruguria waki wa barabara maturani matiganite Mwea. Da launch barabara yumite Kiumbu ikagerera Kianugu all the way nginya Nyamidi. Then no ingi yumite kwa Wangara ikagerera Kiarukungu igacoka ikagerera Nderwa ikumirira Kiorugari. Iyo nayo no da launch na ndatiga contractor on site kira tumikire maramu andu makiumiria mucere wao matigacoke kurivagua ngiri imwe mararivagua makorwo makirivua kindu raithi. Ngirivotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugman na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karike kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakashi mwana nĩ kũmoca kwĩgangara na gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, thank you so much. Mwaura wa Wanjikũ tutwarĩte wega tũgĩtiriha na ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ twĩna Dr Maina na agũtaragĩria ũhoro wa mũtumia ũcio ũkoretwo na mũthuri ũraruta wĩra ũcio wa masturbation kuma mwaka wa 2013 agagĩciria nĩkĩo hihi makĩonana matarakorwo makĩgĩa na kana na hau niho uma atĩ no nginya mathiĩ o erĩ makorwo magĩthimwo nigetha kororwo kana mũthuri hau niho uma rĩu hau niho nyuma yes arorwo mbegũ ciake ũrĩa hiana athuri matihiana ũrĩa mũthuri ombetwo ti ta mũtumia mũthuri mbegũ ciake cithondekagwo continuously na ndarĩ na cycle. Hĩndĩ ndũĩ mũtumia auga atĩ thikũ 28 nĩguo kahinda ga mweri, thikũ 28 nĩguo period, itumbĩ riume. Mũndũrũme ndarĩ ũhoro ũcio. Mũndũrũme ciake cikoragwo continuously. Kĩganda gĩtihingagwo. Gĩtihingagwo kĩrutaga wĩra 24 hours. Na ona ĩkorwo nĩ ana masturbatĩte ira rĩ na kĩganda no kĩraruta wĩra. Gĩtirahingwo. Ũmũthĩ rĩ mbegũ ciĩ tayari. Na tie athuri othe magĩkorwo marĩ sasawa nĩ gũkorwo rĩngĩ mũthuri hena kaũndũ gatiganĩte njĩra-inĩ yake o ciari ũgakora ona ũtuĩka kĩganda nĩ kĩraruta wĩra continuously rĩ mbegũ ciake itikinyanĩrĩte. He indo ithatũ tũroraga harĩ mbegũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbegũ ici cigana atĩa. Ona gũtuĩkaga ona mũndũ agĩthiĩ ũthoni rĩ ndathiage ika athiaga na kĩrĩndĩ. True. Ona mbegũ rĩ no mũhaka gũkorwo ciĩ nyingĩ ona ũtuĩka no gabegũ kamwe tu karendekana rĩ gagũtũma mũtumia akĩhote kuoha. Ona mauga njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Exactly. No mũhaka ũkorwo wĩna mbegũ nyingĩ, mbegũ cia kũigana. Actually tuga between 20 and 50 million mbegũs. Wow. Pa ml. Pa ml. Ũguo mũtumia mũthuri ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mbegũ ciake cigana atĩa. That is one. Kĩa kerĩ rĩ nĩ kana mbegũ ici rĩ nĩ ihotaga gũswim. Gwĩtubĩra maĩ-inĩ marĩa. Tondũ angĩkorwo no mbegũ ciaku itirahota gũtubĩra rĩ ciĩho na itingĩtubĩra rĩ
igo ikinya haria atia no muhaka ikorwo ni irahota guthie uguo no muhaka mbegu ciaku ikorwo ni irahota gwitubira na njira yagireire githimi gia gatatu ri no muhaka mbegu ici ikorwo cie nomo kawaida mumbere wa mbegu ici ri mbegu ikoragwo ina parts ithatu ikorwo na kamutwe igakorwo na mwiri na kamuting'oe na aiko mbegu ici itire na kamutwe ri kamutwe gaka niko gakoragwo gakuite horo kamutwe gaka niko gakoragwo gakuite DNA niko gakoragwo gakuite kanyamu karia gaguthigwo fertilize itumbi no nyita aiko itire na tumitwe ri mbegu ici itire na value on hanini mwiri wa mbegu ino ri niguo ukoragwo wi engine ya gutwarithia kamuting'oe gaka uguo aikorwo ndiri na mwiri ri ndigukorwo na ikahota kuruta hinya wa gutwarithia kamuting'oe gaka tondu nako kamuting'oe gaka ri niko maguru ma mbegu ino na niko gatumaga ihote gu swim gwitubira nginya haria yagirwo ni gukorwo iri uguo indo icio ithatu very very important namba ya mbegu no muhaka ikorwo nginyaniru mbegu ici no muhaka ikorwo ni irahota gu swim na mbegu ici no muhaka umbere wacio ukorwo wi mukinyaniru besides maundu mau matatu ri ni hari riu kiria githiurukiirie mbegu ici ni ciendaga irio ni ciendaga temperature iria yagirire ni ciendaga pH iria yagirire uo indo icio ciothe no muhaka ikorwo nacio cirorwo ikirorwo that is as much as muhoro wa mundurume ni concerned na ke mutumia ri no muhaka arorwo njira yake hiana atia kana nyungu yake ni kinyanirite kana mikiha yake ni mihinguru u ati mbegu ni kuhota kuingira na matumbi ni makuhota kuhitukira mekiria haria na no muhaka hakorwo ona nyungu yake ya matumbi ikorwo ni iraruta matumbi uguo icio ni ithimi ciagirwo ni gukorwo igithimo mutumia uyu wow tuhinge na kia mwisho uyu we Katal BBT please ask the doctor if fallopian tube can be opened for the second time. I did fallopian tube opening surgery in 2010. Then in 2011, I got ectopic pregnancy. And I'm 35. I don't have children. I got teardrops. Don't cry, honey. As a doctor, if the tube can be open to check if I can get kids, please, or even an alternative. Kaire tutiga komaka hugs, baby girl. Ucio ndagirwo ni kumakona hanini arakirira niki na ndagitari akiri guku maundu mathia magarurukite miaka ya na hau thutha ri ni turekaga operations ya kugeria kuhingura mikiha kuria atumia marakorwo ma successful makagianda no njitire hau atumia ni magite ka impunity kana society na andu ndugie kana please giegana na nduramenya niki mundu arathie through ne hau hakohe haritu muno tondu ringi mutumia ucio ageretie gwetha nda ne tutiga impunity mundu ni ekugia akiri mundu mugima ogirere kana ai kuma miaka 10 BBT ndore wagia kana shuari ni mundu wagetio mundu kafigo kamwe BBT please no igwa maundu maria meguko ne tutiga impunity I know. Leke mundu athie na rethi yake. She's actually listening. Na tika korera kairetu. Riu thikiriria. Riu muiretu witwa kuma kuria Katal. Yes. Ureguga kahinda kana thutha ri ni turekaga operations ya kuhingura mikiha. Na kuria atumia marakorwo me successful makohanda. Kuria angi marakorwo me unfortunate handu hakuo handa ri akagia nda ya mukiha toguo we wagire. Tamaka. Na kuria angi mathia operation magekwo no okiuma kuria ri bado mikiha ku ni mihingikano. Ni undu wa uncertainty icio ri story ici cia kuhingura mikiha ri ni turathi tuigite kando. Tukauga riu ri reke tutigane na uhoro wa kuhingura mikiha tondu chances ya success itiri iguru guo muno no tukiuga ni twatigana na uhoro ucio wa kuhingura mikiha ri turathie another better option yes iretwa IVF na IVF ni uruto itumbi ovary cia kwitire na thina muthuru waku kana mundu waku akirutwo mbagu ciake
cigo handu ci hamwe itumbĩ rĩrĩ rĩgatuĩka fertilized rĩgacoka rĩkoywo wega ũgekĩrwo na hau hagakorwo almost 100% guarantee atĩ nĩ ũkuohanda goro naguo ndagĩtarĩ operation ya gũthondeka mĩkiha rĩ na procedure ĩno ya gwĩka IVF rĩ tofauti itiganĩte kĩndũ kĩnini mũno in terms of goro ũguo agĩkorwo mũtumia tayari gwĩkwo operation ya kũhingũra mĩkiha ũcio nĩ mũtumia angĩhota kwĩrĩhĩra gwĩkũrwo matumbĩ tondũ chances cia gwĩkĩrwo matumbĩ on top of goro ũyũ cia igũrũ kũgĩa mwana gũkĩra kũhingũrwo goro ũyũ na chances nĩ almost nothing. The other thing nĩ atĩ ũyũ nĩ mũtumia ũrenda ciana. Yes. Ũngĩkĩrwo procedure ĩno ya gwĩkĩrwo matumbĩ rĩ chances are ndũgũkorwo na kana kamwe ũgũkorwo na twĩrĩ kaingĩ nĩ tũthiaga ũgũkorwo na twana twĩrĩ rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũgekora na tũtatũ twĩrĩ nĩ twega na economy ĩno ũguo nĩ kuonania atĩ wona wakĩgĩa twana twaku twĩrĩ rĩ story icio cia gũgacoka harĩa rĩ nona nĩ warĩkia arĩa marakwĩra kaĩ ũtangĩkĩgĩa mwana rĩ ũkamera ndĩraigĩrĩire twĩrĩ no cio horo gakorwo rĩ koguo ona harĩa hangenia mũno rĩ nĩ tũrĩka notion ona nĩ nyuma hau hakuga Ngai rĩu atwĩra nĩ njega goro atĩ goro ũrĩa wa kũhingũra mĩkiha ĩrĩa na chances cia gũteithĩka nĩ almost zero na goro wa gwĩkĩrwo matumbĩ ma mũthuri waku na maku wĩkĩrwo harĩa test tube is 100% and the cost is close to the same. More or less the same. Ucio ni wega ni ngakorera tondu actually ni my friend. Exactly. And I know she's flying in. Riu thina ri gathene gagetikira kurutwo nyamu ici. Kana ni mathia thieta kana was the procedure to hinge. Actually riu haria tukwarĩtie horo wa masturbation. Yes. Mbegũ mũndũ arutagwo through masturbation. Akamoyo. Through masturbation mũturi akaruta mbegũ no horo gathie na mbere. Koguo atire handũ marathi thieta atire handũ marathi nacio cia mũtumia mbegũ cia mũtumia rĩ cirutagwo na gacindano ti atĩ nĩ handũ agũthiĩ thieta atĩ gwĩka operation no hau haku ofici tũtigũgĩkagĩra procedure teno ofici he special centers iria cikoragwo cikĩruta wĩra athiĩ agucio na gacindano thiĩ ikarutwo na gacindano interesting nĩ agwĩkĩrwo kamacini-inĩ ga gũkĩonania harĩa gacindano kau karathiĩ harĩa gagĩkinya harĩa ovary harĩa ĩrĩ ta gacindano karĩa kagucagia cyst kĩndũ ta kĩu kĩndũ ta kĩu it's a specialized procedure. Yes. Anagucio nĩ kaũndũ ga gwĩkĩrwo na umia inuke kĩati nĩ handũ kũrara thibitarĩ aca nake mũthe nake hũrwo masturbation kĩndũ ta kĩu ũguo arute mbegũ ciake no cio gagĩthira ũguo ti ũndũ mũnene au na andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona arĩ ũndũ mũnene na nginya rĩu kwanza rĩu tamba mera mũndũ kana ndikiuma mũndũ patagi katoto na mĩaka nĩ ĩrathiĩ nĩkĩ ũtarĩ kana gĩa kana waga kuongerera nĩ kĩmamso 10 years difference atumia mena maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mage kuohanda kwĩragwo hũthũ nĩyo ĩũĩ yes ndigĩkorwo nĩ ndĩrerwo nĩ andũ ngĩe mwana na niĩ ndĩremenya mathĩna marĩa ndĩnamo niĩ nĩ ni gwĩbanga reke niĩ mwenyewe rĩ menye harĩa ngũkinya gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ tondũ ciũria imwe ta icio cia ũrarega kũgĩa mwana nĩ ikoragwo rĩngĩ igaikarĩra atumia angĩ ũru mũno igatũma nginya ũkorwo na mũtumia ndarĩ na gĩkeno na hanini. Let's be our brothers and sisters keepers. Exactly. Gakosti kau nĩ ta mbeca cigana nĩ gũkũringana nĩ nakũ wagĩthiĩ the rate gũkũ Nairobi between 400 and 500,000 nayo rate ya kũhingũra mĩkiha ĩno rate ya kũhingũra mĩkiha no hau ũguo tondũ ũgĩkwo operation ya kũhingũra mĩkiha rĩ the best option nĩyo ĩtetaga laparoscopic tondũ hau ũguo mĩkiha nĩ ũkũhota gũtũmĩra tũmacini it is expensive. Oh my God. It's expensive. Insurance nĩ kabaga insurance nyingĩ ikoretwo igĩkava no kũringana na ũrĩa maica marathiĩ na mbere rĩ nĩ igũthiĩ ũguo ciĩtĩkĩrĩte
this is part of a problem. To chances murimu ni utuikite notorious. Ni maguthi o to le drona riu insurance nyingi mental health na family planning. Ni irathi cietikirite. Uo handu hari kinya oneno ri ugatuika ni ago cover. Very good. Tukinyie hau tuhe namba cia thimu. Reka tukinyie hau. Very good. Riu ri namba yakwa ya thimu ri ni 0706 66 6200. 0706 66 6200. 0706 66 6200 kana no hore landline 020 250 90 64. Naona leo ni patient. Jitagwo by Gladys Njoroge 020 250 90 64. Kana were heta wa kiruba ni gwitwara etwaraga. Wa kiruba okaga oguo. Yes. Uthina ni gukora ateja makauga haya. Ono nioka. Hey, Kenya ni githirire no. Etwagekua. Nginyo nioka riu. Mundu wa media. Ikara tugetheco ithuothe ni tukirwarire ithuothe. Moka ni mwanjuragia kamera he ucio kugirite riri tumaguta twariri. Ndrona uria kanyorokete. Tito twakunyora ngothi. Reto tware Lumen Square. Ngoragwo haria Lumen Square. Lumen Square ikoragwo barabara-inĩ ĩtagwo Sivachi Road. Sivachi Road andũ aingĩ matimiũĩ. Ĩyo tũtingĩmenyita. Thiĩ thibitarĩ ya MP Shah. Ĩyo thibitarĩ ikoragwo haha Parklands. Haha Parklands. MP Shah gate ikoragwo on Sivachi Road. Ona ũngĩthiĩ ũguo ũrie Parklands police station ĩkũ? One. Riu ni ukuonererio. Right. Riu wakinya barabara-inĩ yo ri ni ukuona nyumba iho itagwo Lumen Square. Lumen ni ritwa ria Kilatini ria kuga utheri. Uguo neyo ni nyumba ya utheri. Yes. Ugiuka Lumen Square ri uke gorofa ya gatatu. 3rd floor. Office number 302. Ni gutukora. Exactly. Na riu ku ikorwo ita Doctor's Plaza. Wani dibisha noko. Wani laboratory noko. Wani madagitari mamuthemba ũngĩ noko. Exactly. Koguo 302 Dr Maina. God bless you so much. Asanteni sana. Gea kũrathime. Thank you. Hĩndĩ ciothe. Ona inyuĩ. Asante. Okay. Kameme Classifieds. Containers athondeke itangiria Kentank riu ni marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte